Kingdom yoka Nĩguo. Yũkaga ĩharĩrĩirie gũkũgitĩra, gũkũnyotora, gũkũhũnia, gũkũhingia mabataro maku mothe, gũtigĩrĩra we wĩ sawa. Na gũtiga wĩna fame ĩngĩ rĩu Of tiga ũguo course. ũrauga. Kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo ndakora mũthamaki agĩũka rĩ, akua kĩndũ kĩa mbembe-inĩ, favor, grace, favor, grace, ũtugi wega, ũtugi wa Ngai, wega wa Ngai, wendo wa Ngai, maũndũ marĩa mothe mega. Ũtonga. Ũtonga, maũndũ marĩa mothe mega makuagwo nĩ mũthamaki, tondũ mũthamaki ndanyihanyihagĩrwo. Ĩ nĩguo. Saimo. Amen. Nginya arĩa marĩ thukuru, Ngai ndekũreka tonye thĩinĩ wa homosexuality. Amen. Woo, Arĩa nĩtwarega. matwĩriragĩria na nginya matwĩrĩra haha. Mokua. Makaiga njana icio nĩ njerũ. Makoritho na atumia ao, ndaiga mũthenya ũcio nĩ gũndũ gake, tondũ the kingdom that we have Mũthenya ũcio ndũkanakie. na because we have a king and the kingdom is here with us. Ii, nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria. Aya, my brother. Amen. Mwaka ũcio ndiraconoka. Amen. Mwaka ũcio Saimo rĩ, Nĩguo. gũtirĩ na roho wa gĩconoko. Amen. Underline. Amen. No gĩconoko this 2025. Tũtigũconoka. Tũtiraconoka mwaka wa In 2025. Jesus name. In the mighty name of Jesus. Amen. Because ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka kũu igũrũ. Amũkĩra ngeithi mũrori wa Simon K Official page kũrĩa guothe akorwo ũgĩtũrera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia bũrũri. Njĩtagwo Fred Kahũra, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Wa mbere nĩ nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgũra mĩgũnda gũkũ kwa Golden Dreams Land and Properties Limited, na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũtwĩhokera mbeca ciaku. Ndĩramenya andũ aingĩ manekora hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ nĩ makorwo magĩkungio mbeca ciao na magacoka magakorwo nĩ mathĩna marĩa nginya ũmũthĩ ũyũ matũragia ironda thĩinĩ wa ngoro ciao, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona thĩinĩ wa mĩciĩ. Andũ aingĩ ũkaigua nginya mationanaga na arĩa hihi manamatũma. Koguo nĩ ngatho ngũgũcokeria we wanagũra kana ũthiĩte na mbere na kũgũra, kana we ugĩte nĩ ũkũgũra hamwe na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tũkoragwo kũrĩ mwena wa Ruiru, Bidii House, ngoroba ya gatatũ, ũngĩenda gũgĩtũcerera. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũgũnda wa Joy Gardens Masinga ũrĩa tũrarugũrĩirie o thĩinĩ wa page ĩno ya Simon K, ngwĩre atĩ nĩ ũrĩ oho na nĩ ũthiĩte wega, na nĩ mũgũnda tũrendia ciringi 230,000 kũrĩ we mũgũri wa cash, na ciringi 250,000 kũrĩ mũgũri wa o kahora o kahora. Koguo ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ waruta ciringi 100,000, twagwĩtĩkĩria icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Koguo nĩ kuga o mweri ũrĩha 25,000, o mweri ũrĩha 25,000, o mweri ũrĩha 25,000, na gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũgũkorwo ũkĩongerera. Atĩ anga yaku na director rĩu nĩ wakĩnyona, gũtirĩ ciringi ĩngĩ ya agreement, gũtirĩ ya kĩndũ gĩgũtwo title, nginya it is title deed inclusive. Koguo tanyita, gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũgakorwo ũkĩruta thutha wa gũkorwo ũkĩruta mbeca icio ciaku cia mũgũnda. Andĩka hau mwĩroreri, andĩka hau ciringi 250,000 kũrĩ mũgũri wa installment na ciringi 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash. Koguo we nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ngwenda kũgũra cash ĩ kana ngwenda gũkorwo ngĩgũra o kahora o kahora. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ eroreri a Simon K atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka mũno, o toguo ũrakorwo ũkĩwona thĩinĩ wa mbica citũ, o toguo ũrakorwo ũkĩwona thĩinĩ wa video citũ. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra, andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũgũra, na mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka mũno. Koguo ngũkũhoya ndũkae kuoya gaburoti kamwe, oya twĩrĩ, hihi wahota gũkendia kamwe gagũkũre thĩna-inĩ wa gũkorwo ũgĩaka gaka kangĩ. Ũngĩhotithio ona ũngĩenda, ũngĩbatara tũtatũ nĩ possible, mũgũnda wĩkuo. Ũngĩbatara broti 4, ĩyo nĩ nuthu ĩka. Ũngĩbatara ĩka 1, no kũrĩ. Ũngĩbatara ĩka 2. Koguo na ĩkorwo mwĩ hau na nginya wĩna gĩkundi, we wĩ diaspora na wĩna andũ anyu me kũu diaspora, merĩre. Angĩkorwo wĩna arata andũ a diaspora, nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mwĩna ngurubu cia andũ a diaspora rĩ, mere atĩrĩ atĩ Joy Gardens Masinga ndagĩka 8 tu nĩ thutha wa Masinga town, ndagĩka 8 tu kuma Masinga town. Mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno, kwĩna neighborhood, kwĩna gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ, kwĩna andũ mararĩma kũu, kwĩna andũ maraikara kũu. Mũgũnda ũcio nĩ is suitable thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩbata. Koguo okorwo nĩ ũkwenda kũrĩma rĩ, ũyũ nĩguo mũgũnda waku. Aranĩria hamwe na niĩ, niĩ mwene thĩinĩ wa 0727 00 44 55, 0727 00. 4455 kana namba ĩno ĩngĩ ha screen-inĩ yaku, aranĩria hamwe na ithuĩ tũgũcokeria. Angĩkorwo nĩ ũkwenda wĩna mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩtũma rĩ, mũtũme. Ũngĩenda ngũcagũrĩre kana ũngĩenda Simon K agũcagũrĩre rĩ, aranĩria hamwe nake. Ũngĩenda ngũcagũrĩre tondũ niĩ ndĩramenya mũgũnda ũcio wothe ũrĩa ũhana, njĩra, nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp, njĩra atĩrĩrĩ, Mr. Kahura, njagũra tũburo tũigana, njagũra tũburo twĩrĩ, na ndĩramenya nawe nĩ ũgakorwo ũgĩkena. Warĩkia kũgũra rĩu ũgũcoka rĩu ũtare thikũ 90 wetere title deed yaku. Thiĩ na mbere na kũrora Simon K thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ingĩ ciroka thutha ũyũ. Oh yes, good morning, good evening, good afternoon everybody. How are you doing today? Happy New Year, and Merry belated Christmas. Belated Christmas. Kana January tũngĩmera atĩa? January no tũmerire ũguo. No January no tũmerire, no January yanacambio no no nĩ gũkorwo ya mwanya. Naki? Ĩtagwo njaa. January. January. Na nga nĩ yambĩtie kwanũra andũ. Nĩ kũrĩ Saimo ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga ndũrĩ itherũ, na ũhoro wĩgiĩ gũbanga ciringi ndũrĩ itherũ. Na mũno mũno, January nĩ tũraga to mweri tu, ona kũrĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũbanga maũndũ matiganĩte, tondũ ũngĩmenya wĩ ũ rĩrĩa wanyita ciringi ĩyo, no rĩrĩa ũramĩhoera nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũmwe mwega mũno. Very humble. Very humble. Na cioneki na iroto. Ĩĩ, ona nginya mĩarĩrie yaku na nginya ũrĩa waragia nĩ mũrakĩmenya, yes. Ũkambia nĩ nginya onanagia no wagĩa nĩ nginya kũrotana nona we na gũkũma oya kanyamũ karia. Karigwo atĩrĩ, he karĩte kũrathire later. Ũngĩremwo nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo kĩndĩ nĩkĩ ũngĩremwo nĩ gwĩbanga na gũbanga mũtũrĩre waku, ngwĩciria January nĩ gũtũra gwaku. Oh. Yes. January. Ĩĩ. Ĩgũtũra gwaku tene na tene. Ĩgũtũra gwaku tene na tene. Because no welcome January nginya wĩ November. No welcome January nginya wĩ September. But one thing, Saimo, kĩrĩa nĩ ngenagĩra Ngai nĩ gũkorwo atĩ ũngĩtiga kwĩhoka economy ya gũkũ thĩ, hoka economy ya Ngai, Ngai nĩ akamagegania make mwaka ũcio. Tondũ nĩ kũrĩ economy ya Ngai. Nĩ kũrĩ economy ya Ngai. Na Saimo, nginya kwa Ngai nĩ kũrĩ ikũmbĩ rĩake. Kwa Ngai nĩ kũrĩ ndiraru yake ya gũthondeka mbeca. Ya gũthondeka mbeca. Tondũ we ndanyihanyihagĩrwo na gwake gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Ndanyihanyihagĩrwo nĩ wega na gwĩka wega na ũtugi. Wanyita? Ngai ndanyihanyihagĩrwo nĩ ũtugi. Ĩĩ, nĩguo. Ngai ndanyihanyihagĩrwo nĩ wega. Ngai, yani he maũndũ matangĩnyihanyihĩra Ngai. Gwake nĩ maingĩ mũno. The same, Saimo, anything that you see gũkũ thĩ, igũrũ ũndũ ũcio ũkoragwo wambĩte igũrũ. Ũndũ wothe no ũgĩthondekwo wĩ mwega kana wĩ mũru gũkũ thĩ, ũkoragwo already manufacturing yayo ĩkoragwo spiritual. Ĩkoragwo kũrĩa igũrũ. So everything, life is spiritual, Saimo. Mũtũrĩre no tuge nĩ kĩroho. Life is spiritual. Saimo, mũtũrĩre ndũngĩka ũrĩa ũkwenda ũcoke ũtũrĩre ũrĩa ũkwenda na marigĩrĩrio atĩ ũkona wega. Mawega. Gũtirĩ. Te we umage haha nja ũkaruma andũ. Saimo, life is very fair. Fair? Life is very fair. What do you mean by that? Yes. And the people who say that karma is real, it is real. Life is very fair. How? Saimo, there are principles of life. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka, na maũndũ mau nĩ macokagia guoko. Twĩ hamwe? Maũndũ mega. Ĩĩ, ona moru. Weka nĩ macokagia guoko. Oh, ĩĩ, nĩ ma. Those are principles of life. Na principles of life ndĩrĩ mũhonoki kana mũndũ ũtarĩ mũhonoki. Ĩhauntaga mũndũ o wothe. So ndũkanamakio nĩ mwĩki ũru. Kwanja maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, we nawe wananganaga rĩ, nĩ ũgatiga kwanangana. Ndanakora ũhoro wĩgiĩ maũndũ O hĩndĩ ĩno ũhorerete. O hĩndĩ ĩno ũhorerete, Saimo. O hĩndĩ ĩno gũtarĩ ũndũ ũragũtanga. O hĩndĩ ĩno gũtarĩ ũndũ ũrakũgia. O hĩndĩ ĩno, maũndũ maku mambia gũthiĩ wega. O hĩndĩ ĩno ciana ciarĩkia thukuru. Twĩ hamwe? O hĩndĩ ĩno, Saimo, ciana ciaku nĩ cironire kawĩra. Atĩ reke njikare thĩ ndĩe ka retirement. Ĩyo ndwari. Twĩ hamwe? Na ndwari ti ũndũ ũmwe na mũrimũ. Na ndwari mũno ĩrehagwo. Rĩu thĩ harĩ maũndũ ma kũracia na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ciĩko iria waneka. Saimo, wĩtigagĩre gweka mũndũ ũru. Na wĩtigagĩre ona wĩiguĩte ũru mũno, gũgateng'era gwĩka mũndũ ũru, tondũ Ũndũ ũcio ũngĩkarega gũgagwetha nĩ ũgetha ciana ciaku. Saimo, juzi juzi tu juzi, let me tell you, reke ngũrore how life is. Tondũ twaingĩra handũ hau. Nĩguo. Juzi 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 tu, and someone can google. Mwana wa Moi, let me say the Moi family. Atĩ mwana ũcio nĩ aga, not even the Moi family, yes, the Moi family, atĩ anga nĩ oho nĩ ũndũ wa anga wathire, anga nĩ ũndũ wa kĩ. Number two, the Karume family, mwana wa Karume anga nĩ gatia nenja wa bũrũri, atĩ nĩ aga mbeca cia kũmũtwara nja wa bũrũri. People who, andũ arĩa marĩ igweta mũno, the who's, metagwo the who's, nĩ andũ arĩa ũtangĩaririe ũhoro wĩgiĩ ũmegiĩ, tondũ wahĩtia warie Ũkũgerwo nginya harĩa. Ai, nacio rĩu tiga rĩu. Aya, Gũtiarĩ itherũ. Na gũtikwario na atĩa. But now, what about the tũcũcũ twao? Ndonire nĩ gacũcũ ka Moi, yes, if I'm not wrong, yani atĩ nĩ maga nga mbeca cia gwathondekithia. Yes, it is the Moi family, by the way. What? It's the Moi family. Atĩ nĩ maga mbeca cia gwathondekithia na he toka nĩ family ĩyo kahurũkire kana nĩkĩ. Ndikwenda kũmisquotwo tondũ nao andũ nĩ mateng'era mũno Nĩguo. Kũrenga tũndũ, arĩkia kũrenga akauga ndĩroragithirie family ya ng'ania, but it is in public domain. Ĩ nĩguo. Mwana wa famous politicians, kai rĩu ndĩmethe famous politicians, no, not only famous, the who's of the country. Nĩguo. The who's of those days, eh? The who's that ũtangĩ ndeto cio ciaragio na mĩheho rĩ, ũgakora ciana ciao nacio cina mĩtangĩko. Nĩguo. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Simon, the funny thing, I have I know a family, taru niĩ ndanathiĩ Kĩambaa mũno. Kĩambaa nĩ kũrĩ andũ itang'a fulani, na nĩkuo nĩ ũkĩũĩ nĩkuo the first president akĩrutire maitũ witũ kũrĩa kwa Biũ. Nĩkuo amũrutire kwa Biũ akoinange. But let me tell you today, na mũthuri ũcio nĩ arĩa marĩ ithaka mũno, ithaka ciao citinangĩtio mũno. Yes, 50 by 100. Ii nyingĩ mũno, yes. Saimo. Cia 50 by 100. Nake we, no menye, reke ngwĩre ũndũ bani ũrĩa gwathiaga itũra rĩu na andũ a Kĩambaa nĩ moĩ, tondũ Kĩambaa ĩkorwo ĩcokanĩirio handũ hamwe. Nĩ atĩ kũngĩagĩire cira, wambaga na to kũu, nginya macibũ tene, kũngĩagĩire cira rĩ, moragio atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ mũrĩ mũgũnda? Aya. Ĩ, agetemera. Nĩ mũrĩ ng'ondu? Akeyoera rũru. Ũguo nĩguo kwarĩhanagio ci macira macio. Ĩ, they were those chiefs, so Rĩu mekũ? Matikĩrĩ matikĩrĩ ũrĩa tũreka nĩ history yao. No nginya gũkũ na gũkũ rungu, tĩri nĩ wekindĩrire. Yes. We. Yes. Ũguo kaba gwĩka wega. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Simon, ĩka wega, ĩkaga wega, ona hatarĩ mũndũ ũrakuona. Simon, rĩmwe ĩkaga wega even off camera. By the way, it has good results in life. Very true. If you want to live glorious, kĩrĩa ngũhe thiri ĩmwe, ũngĩenda gũikara mũtũrĩre wa ũrĩ riri, ũrĩ riri, rĩmwe ũgĩka wega eheria kamera. Nĩguo. Ĩĩ. Ti gũthiaga atĩ kwĩyoya, rĩu ndĩna haha ũguo children's home, nĩ hĩndĩ Aca. ndĩrenda kũmahe kamũtu. Aca. Ĩ? Publicity, unless you want to become a politician, some publicity Citirĩ na doesn't make returns. sense. Say more, I don't have to be famous to be Fred Kahura. Okay. Ndarakwĩra fame ĩrĩa ĩtũmĩte amemerekia, aini na andũ aingĩ mũno manenda gũkorwo mena igweta, na you see, niĩ sometimes ndĩrona andũ rĩmwe magĩteng'era online atĩ "I want to be who". Mangĩmenya amwe maroria narĩ korwo tu nĩ ndeherio. Arĩ korwo ndehitha. Ndeherio, ngorwo nĩ hĩndĩ yambĩrĩrie mũtũrĩre ĩngĩ. Most people, most artists, most comedians, andũ arĩa manakorwo marĩ, even bishop, pastors, arĩa manakorwo marĩ igweta, and that's why wonaga Saimo rĩmwe ngĩthiĩ cece na mitandao ĩno. Nĩguo. Ti atĩ ũmũthĩ, Saimo, reke ngwĩre, if I want to be famous, if I want to trend, ĩ twĩna mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Ndũngĩaga ũndũ ũrĩa ũngĩka. Ah, ningĩ we rĩu wikarĩte media-inĩ. Tiga kwaga, ndakwĩra atĩrĩrĩ, I know who is who. It is just payment, because Nĩguo. everything is money. Nyita. Ke. Ikia hau. Tũrendithia. Nyita ũguo. Tũrendithia. O ũguo. Twĩ hamwe. Saimo igekagwo tũkiripu o mũthenya, but after all, Ũgekwo tũkiripu na nĩ ngũkĩrĩra gĩko kĩu kĩrekirwo. After all, gwakwa mũciĩ rĩ, ndainũka rĩ, Ngomete ũguo, ngomete ũguo rĩ, tondũ mũthuri nĩ athiaga akomia mũtwe handũ rĩ, ũkomete ũguo rĩ, ũtanokĩra rũciũ rĩ, ugaga wathiĩ gwĩka atĩa? Na ũndũ ũcio wakũrehera kĩ? Nĩ wakũrehera igweta? How much money yandehera? Hatirĩ. Let me tell you, Nĩ kuoya. Andũ aingĩ maneciria kũgĩa igweta no gũthondekere mbeca, but that's a lie. Rĩtingĩgũthondekera. Actually, nĩ gũkũharia. Ũngĩcaria fame mũno, nĩ gũkũharia kũharagia, because it has expectations na it has standards. Saimo, nĩ kũrĩ andũ marathĩnĩka mũno, kũrĩa mangĩkĩra atumia ao birthday, kũrĩa mangĩkĩra athuri ao surprise, kũrĩa mangĩ host arata ao. Saimo, nĩ kũrĩ andũ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa ũkona twĩ ha studio, ũkona nyenje yahĩtũka, mũndũ ũcio akaigua nginya thithi. Twĩ hamwe? Akaigua kaũndũ kau nĩ karamũthĩnia. Ndarĩ handũ hega. No ũngĩmũria kana korwo nenjete kĩoro, gũtirĩ. Ĩ, ona korwo kĩoro ndenjete. Ona nyũmba ya ngui ndakĩte. Ehe. Twĩ hamwe? Nĩguo. Na ainũka, nĩ mũndũ ũrĩa wendete kũgocwo mũno. Saimo, kũgocwo nĩ kũra. Nĩguo. Mũndũ wothe wanagocwo Nĩ kũroraga. Nĩ kũroraga, arigagĩrĩria. Ũngĩkorwo no kĩgoco, ũmenye wĩ njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Ĩ, nĩ ngũgũra gũkwĩra, arigagĩrĩria njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Nĩguo. Happy New Year, my brother. Ah, tũtikũ tũgeithĩ cia kamera. Yes. We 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 we. Yeah. We nĩ twambia wega. Yes. Ũguo ingĩkorwo na ngĩgocwo, Saimo, ũmenye Njũre. Saimo, o ũrĩa ũragocwo noguo ũrarikwo mũhuko. Kũgocwo Ask politicians. Eh? Politicians, rwĩmbo campaign yathira rĩ, ma actually the studio ndamathakaire rwĩmbo rwetagwo atĩrĩ, ngũrĩra na kũniĩ ndikamuramurwo ĩ. Na wona othe macoka he Jehova. Na nĩ ũndũ wa nginya ka depression. Nĩguo. Saimo, ũhoro wĩgiĩ kũgocwo nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria ũtũũre na depression. Nĩguo. Number two, ũhoro wĩgiĩ kwenda kũmenyekana mũno. Mũngĩmenya arĩa nao moĩkaine mũno nĩ kũhitha marahitha mĩtwe yao. Saimo, I know a person who has influence, but you'll never see him or see her posting atĩ gwakwa andũ kunĩkaga ũũ. Never. Nĩ tondũ nao andũ The angĩ moment you exchange God, Saimo, rĩrĩa ngacenjania kambuni ya Golden Dream nyone nĩ niĩ, hĩndĩ ĩyo no gũtũkorwo na Ngai na njeherere. Nĩ ma. Saimo, ũrĩa njĩkaga customer marĩkia gwĩkĩra mbeca, ũrĩa twĩkaga customer marĩkia gũtũ trust, nĩ kũmenyeka tũgĩkinyĩria mĩaka 7, kana twarĩa ma kana twarĩa maheni. Nĩguo. Let me tell you, and I will tell you this, my brother, twĩ mwaka wa gatatũ ta Golden Dreams. By the moment we shall be 7 years, Saimo, na ti makania kana kĩ, let me tell you, Ngai nĩ akorwo tũpĩcĩte handũ, because the sacrifice that we are doing today, kwĩtungumania nĩgetha andũ megwatĩre titũ na maũndũ macio mothe rĩ, Nĩguo. Kwĩima na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ ndĩramenya he handũ he level magatũingĩria, Saimo. Ĩ, nĩguo. Ngai ndangĩkwĩhokera ngire korwo ndũgĩkorwo mwĩhokeku na igana. Ĩ, nĩ ma. Koguo ũndũ ũcio twĩriragĩria ithuĩ ta Golden Dream, kĩone kĩu twĩriragĩria gũgakorwo nakĩo by some years to come rĩ, Ngai no akĩhanyũkie nĩ ũndũ wa motive, Saimo. Nĩguo. Ngai nĩ ahanyũkagia kĩrathimo nĩ ũndũ wa akĩcũthĩria ngoro yaku. Na kwĩhokeka gwaku. Kwĩhokeka, tondũ mathugunda mothe maturagĩrwo ngoro-inĩ. Nĩguo. Namo meciria marĩkia gũthugunda, ngoro nĩ mũthamaki, mabindaga ngoro. Ngoro nĩyo ĩmenyaga kana na nĩkĩo ngoro ĩkoraga na maita mana. Mwena ũmwe nĩ wa gũtheria na mwena ũngĩ nĩ wa kwamũkĩra thakame njega. Twĩ hamwe? Koguo nĩkĩo wonaga kuma wona yarĩkia kũingĩra kwambata ũguo, ĩgĩcoka ĩgũka na gũkũ mũtwe-inĩ nĩ theru, ĩgĩcoka haha ĩna gĩko. Twĩ hamwe? Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana, Saimo. The moment na nĩkĩo Kristo erirwo tũrute kũhoya. Nĩguo. Akiuga, "Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku Nĩ rĩamũrwo. Nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke." So ũthamaki wĩkũ? Wĩ igũrũ nĩ gũkorwo. Wĩ igũrũ. Wamba kũ invite Nĩguo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Let me tell you, Saimo, nĩkĩo ngwendaga gũkorwo hoigie kũgocwo na kwĩgoca. Mathĩna marĩa maingĩ andũ matũnganĩte namo nĩ hĩndĩ ĩrĩa weka kaũndũ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩheana taitũ. Tuone karĩ ithuĩ twambie Wambie kũgocwo. kwĩgoca. Saimo, I'm always very careful with everyone who claps at me. Ĩĩ nĩguo. I'm very careful, very very careful. Yeah. Well done. Kahura, Thank you, director. thank you. Golden Director, Dream. director, Director. Golden Dream. Umenye I'm hau. very careful. Ĩĩ nĩguo. And let me tell you, anytime I get those celebrations, they're the best moments I, su- I do. I submit myself to God. Nĩguo. Submissive Saimo, ũngĩgocwo ũrĩra andũ. Nĩguo. Thiĩ maru-inĩ nĩgetha ndũkae kũ replace Ngai nawe. Nĩguo. Saimo, ithe witũ ũrĩ igũrũ, twamba gũtambũra ũnene wake na twamba kũmũtambũra aikaraga kũ. Ĩĩ nĩguo. Twĩ hamwe? President aikaraga kũ? State House. Ndaikaraga kĩrĩa Korogoco. Nĩ ma. Twĩ hamwe? Ndaikaraga Kĩandutu. Ĩĩ nĩ ma. Aikaraga State House. Very true. State House ĩkũ? The capital city of Nairobi. Capital city Ĩĩ of Kenya. nĩguo. Twĩ hamwe? Na aikarĩire koguo rĩ, ithe witũ nake rĩ, baba witũ nake rĩ, twĩ hamwe? Aigũrũ arĩ igũrũ rĩ, taigue ũthamaki waku ũke. Nĩguo. Ngai tũrekererie ũthamaki waku ũke, ũrĩu tũramwelcome wĩ igũrũ, ũkawĩikaranie rĩu hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Ĩ nĩgetha ũtũigue. Koguo nĩkĩo twamba ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke. Ehe. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Nĩ wĩka kĩ rĩu? Ũthamaki ũcio. Ũthamaki ũcio. Ngai nĩ ateithio mũno gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũ. Kũu igũrũ. Kũu igũrũ nĩ amamũteithagia. Araika athuri arĩa 24. 24 maigaga mũtheru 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 nĩ nini. Nĩwe, ĩĩ. Na kĩndũ kĩmwe Ngai aremirwo nĩ gwĩka nĩkĩo wa invite, warĩkia kũ invite, kũmũ invite na invite presence yake na kingdom, waharũkia kingdom, waharũkia nĩ kingdom nĩ kuga atĩa, Saimo? Kingdom. Kingdom. Hey. Waharũkia That is kingdom big. yũke gũkũ thĩ wĩikaranie nayo. Kingdom. Kingdom. So thĩinĩ wa ihoya rĩu, the first lines warehe kingdom na wauga ũthamaki waku ũke wĩikaranagie, ũke gũkũ thĩ. Ehe. O ũrĩa wendete we. O ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe taigue warĩkia taigue wega kingdom Ngai warĩkia kũmũgoca rĩ, wacoka wa invite kingdom yake rĩ, ũmenye kingi ndokaga oro ũguo. Ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ imagine ndagĩka rĩu mathabu ma rĩrĩ, ũthamaki wa president witũ ũngĩtua gũka haha. Tiga gũka. Ĩ? Kũgwetwo. Tiga gũka. Barabara cihingwo. Yes. Ĩ? Citherio. Gũkũ security ta thikũ ithatũ. Gũtirĩ irima agĩrĩirwo gũkinyanga. Ngai. Rĩu twetie ũthamaki. Ĩ. Ĩ? Nĩ waharũrũka woka gũkũ thĩ. Na ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai. Ĩni ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai. Koguo Ngai nake rĩ, taigua ihoya rĩu ndokaga arĩ o ũguo, tondũ mũthamaki ndaharũrũka oro ũguo. Taigua twarĩkia kũrehe ũthamaki rĩ, twĩkaga atĩa? Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ehe. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Taigue. Ĩ. The moment ũthamaki warĩkia gũikũrũka rĩ, rĩu nĩ ũkũhingĩria mabataro maku, because when a king's Comes. lands arĩkia kũrandi, ndarandagia oro ũguo, okaga na gĩkabũ gĩake kĩmbemba-inĩ. Nĩguo. Saimo, hĩndĩ ĩrĩa president wa USA okĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, Joe Biden okire na gĩkabũ gĩa Kenya na kĩa Africa, because kingi ndangĩũka oro ũguo. Nĩguo. Twĩ hamwe? Ũmenye nĩ kingi woka rĩu, tiga ithuĩ tũthiaga kũhoya rĩu, tiga rĩu president witũ rĩtiragĩthiĩ kaica ndĩkagathiĩ rĩu, ti ũguo. Ehem. Nĩ mũthamaki woka. Ndikana nĩ ũkũririkana hĩndĩ Obama okĩte Kenya? Yes. Nginya gwatuĩkaga anga network nĩ ciahoria anga Ĩĩ. kũ. Yani andũ othe marĩ ma TV-inĩ Ĩĩ. metereire ũthamaki ũcio. Yes. Ĩĩ. Tondũ ũthamaki woka rĩu ti kũhoya mũkũhoya, nĩ oka gwĩka. Nĩguo. Twĩ hamwe? Tiga nĩ rĩu neka ndigũkwĩra gacĩra kau rĩ, ĩtiga nĩ rĩu maũndũ macenjirie, ũthamaki ũgoka ũgacoka ũkarũgama ngari ningĩ ũga promise. Ũthamaki ti wa gũ promise. Ũthamaki ũkũharũrũka nĩ wa gwĩka. Nĩguo. Twĩ hamwe? Ũthamaki woka, like let me tell you one of the shameful moments. I have maũndũ maingĩ mũno, no ũrĩa ihinda ndĩraiguire president itha atĩ nĩ agĩthiĩ agakora ĩ nĩ kũ gũtara kũruta wĩra, ĩ nĩ ha na gũkũ rũgongo agakora wĩra ti mũrute ngori kata kũmenyithĩtio ĩno ĩme mũthamaki tiguokaga mwagĩthiĩ kũ. Twĩ hamwe? Nĩguo. So ũthamaki Saimo warĩkia kũharũrũka, ũthamaki warĩkia gũka rĩ, automatically Ũkaga gũkũhingĩria ũtũhe irio citũ cia gũtũigana. Saimo ti irio cia nda. No nginya cimũigane. Ti irio cia nda. Nĩ mabataro nĩigua ũtũhe irio citũ cia kĩ? Cia gũtũigana. Nĩ mabataro maku mo mothe. Tondũ kĩrĩa gĩthĩnagia mũndũ nĩ ma wahũna. Ũguo. Nĩ ũguo. Ĩ. Kĩrĩa gĩthĩnagia mũndũ nĩguo. Ti nguo nĩ nda. Nĩguo. Nda yahũna. Nĩ ũguo. Ũmecaragia nguo. Nĩ ũkuona hinya wa gwetha nguo. Ũmecaragia nguo ũmĩhumbĩre. Ĩ. Haya na nĩkĩo Saimo thaa ici ũmũthĩ wacenjia size nguo ĩyo ũkamĩheana ũgekĩra ĩngĩ. Very true. Automatically yani ndũracoka gũtinda ũgĩka kũigua gatiranjigana ũcokaga o nduka ũkagũra kangĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ ũhũni. Nĩ ũhũnire. Ĩni. Ũndũ mwĩrĩ wake ambie gũcenjia. Na the moment mwĩrĩ wacenjia rĩ, automatically rĩ, no nginya nawe wambie gũcenjania naguo. So ũthamaki warĩkia kũharũrũka rĩ, na mũthamaki nĩ aharũrũka. Taiguo ũthamaki waku ũke, waharũrĩkia kũharũrũka rĩ, kuga mũthamaki nĩ oka nĩ arandi. So the next thing, kana the next moment, ũndũ ũrĩa ũkũhanĩka nĩ atĩrĩrĩ, ũtũhe irio citũ cia gũtũigana. Saimo, Ngai atũhingĩrie mabataro maitũ. Ngai atũnyotore. Mũthamaki ũyũ atũnyotore. Mũthamaki ũyũ Saimo rĩ, arekererie wega wake, arekererie favor yake, arekererie grace yake, arekererie mathaga make, tondũ ũthamaki ũkangia na matharaita. Saimo maũndũ marĩa maragũthumbũraga, mũthamaki ũka one, ndũngĩingĩra kwa mũthamaki, ndũngĩhota gũka kwa mũthamaki ũtarĩ na check up. Koguo security yothe, the moment ũthamaki woka rĩ, we nginya we mwenyewe nĩ ũrarangĩrwo security ĩyo. Taigua wega kwanja. Yes. Eddie. Atĩ woka gwaku. Ũkĩrĩ kampini ya kingdom. We nĩ ũraimagine, ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ director, nĩ ũraimagine atĩ mũthamaki wa gũkũ Kenya angiuga atĩ nĩ aroka gũkũ gwa Saimo. Ndatuĩka celeb hau hau. Tiga ta ũguo. Check up. Tabora check up. Security. Nĩguo. Nona akĩarĩria haha. Nona harĩa na nyũmba icio ciothe. No nginya kwĩna mũthigari ũmwe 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 makoragwo maihũrĩte kũu. Ũmwe nĩ ndĩramona we. Ĩ we nĩ ithuĩ tũronekana twĩ kamera-inĩ. No gũkũ arĩa mehandĩte nginya nyũmba ĩno guothe. Ndakwĩra tũmonaga. Tũmonaga ĩ nginya harĩa ũikarĩte makoragwo maihũrĩte kũu. Yes. Nĩwanyita? Nĩguo. Twathiĩte handũ mathiko ĩ. Ĩ no menye rĩu tũgũikara itĩ cia harĩa mbere. Ĩ. President agĩũka. Na ithuĩ twakorire itĩ cihũire. No na rĩrĩa president aumire ndonire itĩ ciatigwo empty. Andũ na tũthuti pa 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 pa. Kĩrigwo Ngai. Kaĩ gũkũ gũkũhanaga atĩa? Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Kingdom. Kingdom yoka yũkaga ĩharĩrĩirie gũkũgitĩra, gũkũnyotora, gũkũhũnia, gũkũhingia mabataro maku mothe, gũtigĩrĩra we wĩ sawa. Na gũtiga wĩna fame ĩngĩ rĩu tiga ũguo ũrauga. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo ndakora mũthamaki agĩũka rĩ, akua kĩũndũ kĩa mbembe-inĩ favor, grace, favor, grace, ũtugi, wega, ũtugi wa Ngai, wega wa Ngai, wendo wa Ngai, maũndũ marĩa mothe mega, ũtonga, maũndũ marĩa mothe mega makuagwo nĩ mũthamaki, tondũ mũthamaki ndanyihanyihagĩrwo. Nĩguo. Saimo, mũthamaki ndarĩ yani ndaiga matharita nĩ ũndũ wa kĩ na security yake ũkao nginya ũgakabwo, tondũ mũthamaki nĩ mũrũi. Very true. No kũrũĩrĩra, no kũgitĩra, no kuonia gacĩra, no gũgwĩka wega, no gũgũkenia. Saimo mwaka ũyũ Ngai arogũkenia. Amen. Arogũthekia. Amen. Amen. Tũgũkenia. Nginya ndĩ ng'aũrĩre. Arogũthekia. Amen. Saimo arogũthekia. Nona nginya thũ ciaku ciũkaga gwĩka massage gũkũ. Nĩ ũrethekire. Saimo tumie. Cikageria gwĩka ũũ. Amen. Nĩ ũthekire mũno. Rĩrĩa meru atheka. Kira we. Kuku wekaga wero kiugo cigwĩka massage nginya thũ cigwĩka massage nĩ gũkenio nĩ Ngai. Saimo ithakĩre mũrĩtu rĩa Ngai. Ai my brother. Ai rĩu tu. Nĩguo. Mwaka ndagae gũcimairithia agũthekie. Amen. Wĩ ng'aũrĩre. Mwaka ũyũ Ngai atũthekie. Nginya thũ ciũke ciũke mĩce. Nĩwanorie Saimo. Ũthuri. Yũkũhumba kwĩrwo. Yũkũrwo tumie we. Ndirageria gũkũhinga. Nĩ tiwe ticio kwenda. Ona tiwe kwenda. Tiauka massage gũkũ. Cikageria gũgũtumia. Ĩĩ, ndũratumia. Nĩguo. Saimo, warĩkia ũtũhe mũthĩ irio cia ũtũigana, arabu na ũtuohere mehia maitũ. Taigue, na ũtuohere mehia maitũ. Nĩguo. Because the king that has landed ndoĩ wĩhia nĩ kĩ na ndatukanaga na mehia. Saimo, the reason why the king arega kũharũrũka, mũthamaki kĩrĩa gĩgũtũma arega kũharũrũka nĩ mehia. Nĩguo. Hamwe. Koguo mwaka ũyũ no nginya twĩtigĩre mehia. Ĩĩ, nĩguo. Yes, nĩgetha kingi aikaranie hamwe na ithuĩ. Very true. Kĩrĩa kĩngĩtũma nĩkĩo ndakwamba gũkwĩra twamba kũgoca kingi. Kingi ndangĩharũka atarĩ mũgoce, Saimo. No nginya mũgoce. Nĩ wakorire hĩndĩ ya Nyayo we. Ĩni. Ĩni, ndĩ primary kwanza agĩũka akĩhĩtũka twabangaga raini rami. Mũmũinĩre. Atĩ mũkaheo iratũ inyuothe. Twabangaga Na iria. raini ũguo. Na Ĩĩ, mũgate. iria. Ĩni. Iria rĩa Nyayo. Iria rĩa Nyayo. Na mũgate tũnyua iria nginya rĩu tuka excess. Ũwe ndangĩmenya ũhoro iria rĩu. Ĩĩ, amenye atĩa mũndũ ũraciarirwo na Weetabix Ũwe ni na kĩrĩa. Twĩ hamwe. Ĩĩ. Na mwaina wega bathi ya thukuru. Ĩĩ, nĩ ma. Yes, mũngĩ moi. Kũrĩa moi nĩ twamũinagĩra. Nĩkĩo ndakwĩra ũthamaki ndwamba warĩkia kũgocwo nĩ kũharũrũka ũharũrũkaga. Nĩguo. Ũkaigua wega. Warĩkia kũigua wega rĩ, ũkarekeria kĩrathimo. Nĩkĩo uga ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, O ũrĩa wendete. O ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ. Nĩ wĩka gũkũ thĩ. Koguo the moment mwambie kũwĩka gũkũ thĩ rĩ, nĩ mwa combine na arĩa atheru arĩa 24, mwamũgoca. Mwarĩkia kũmũgoca rĩ, nake mwamwĩra atĩrĩ, ũtũhe ũmũthĩ irio icio cia automatically rĩ, no nginya mũhũne. Nĩguo. Angĩkorwo moi kũmũinĩra mwahũnaga rĩ, ĩ kingi Ĩ. Automatically no nginya mũhũne. Biũ. Mwarĩkia kũhũna, Saimo rĩ, ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Koguo ũranona mehia namba 2 haha nĩho twambirie naho. Nĩguo. Saimo, wĩtigĩre gwĩka ũru, wĩtigĩre gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Nĩguo. Twĩ hamwe. Ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Nĩguo. Saimo, ũngĩrĩhanĩria we rĩu nĩwa rĩu we nĩwambia gũthũkia protocol ya ũthamaki. Nĩguo. Twĩ hamwe. Saimo, ũngĩteng'era uge nĩ ngwĩrĩhĩria mũndũ ũcio arona ũru, ũngĩoithi ihoya, Saimo, wĩhinge woithi ihoya woithĩrie mũndũ ũru, Saimo, already rĩ nĩwa disconnect, nĩwe disconnect na ũthamaki na hamwe na mũthamaki, because what will make the king to stay? Because warĩkia kũmũinvite nĩoka, kĩrĩa gĩgũtũma aikare nĩ kũrĩ gũka na gũikara. Saimo, Kristo aroikara na ithuĩ. Amen. Aikaranie na ithuĩ. Kĩrĩa kĩgĩtũma aikaranie hamwe nawe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũthũre mehia na ũthũre gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Nĩguo. No muohere. Ĩĩ, nĩguo. That settles. Ona ũngĩkinya ihoya rĩu hau, Nĩguo. that settles Wĩ sawa. the kingdom. That settles the kingdom. Nĩguo. Tũma hau tugaga atĩa? O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware Na magerio-inĩ. ndũgatũtware magerio-inĩ. Saimo, mũrĩ ũyũ nĩ wa kũgerio. Nĩguo. Ngai tũramũhoya atĩrĩrĩ, atĩ ona ngoma ahoya rũtha mwaka wa 2025 ndakae kũmwĩtĩkĩria. Amen. Atĩ ndũgatũtware magerio-inĩ. Ngai ndũkae gwĩtĩkĩra mũcukani ũyũ kana bairo ya 2024 akwĩre ũtũme ũtũgerie. Twĩ hamwe. Ndũkae gũcaina kuga ndũkae gũtwara magerio-inĩ rĩ, Ndũkamũhe rũtha. ndagacaine bairo ya gitũ ya gĩkuũ, Saimo, 2025. Ĩĩ, nĩguo. Ngai wona twarĩkia kũmũ-invite aikaranie hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũthũra mehia, gwĩka ũrĩa twendete, Nĩguo. na makĩria mothe rĩ, gwĩka ta wendi wake, na gũthũra mehia na kuohanĩra na kũrĩa kwendera ũrĩa ũngĩ muku na kũrĩa kũmwendera ũru rĩ, ũrĩa gwĩka ndangĩcaina bairo ya gĩkuũ. Amen. Ngai ndakũreka tuone ũru 2025. Ngai ndekũreka tũthire. Ngai ndekũreka njiarwa citũ hamwe na andũ aitũ Amen. nginya arĩa marĩ thukuru. Ngai ndekũreka tonye thĩinĩ wa homosexuality. Amen. Woo, Arĩa nĩtwarega. matwĩriragĩria na nginya matwĩrĩra haha. Mokua. Makaiga njana icio nĩ njerũ, makoritwo hana atumia ao. Ndaiga mũthenya ũcio nĩguo ndũgake, tondũ the kingdom that we have, Mũthenya ũcio ndũkanakie. na because we have a king and the kingdom is here with us. Ĩ, nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria. Aya, my brother. Ĩ. Hey. Hakuona ũguo kukuona tu anaona wewe, wewe, wewe musuri wewe. Arora iromo ciakwa kwanza no gutu hau twetheka. Arora iromo icio na oi Ngai. Ngai na inyuĩ Ũrotoma we ta mai maku. Todo the kingdom that we have, say more. Nĩguo. We already have the king and we have the kingdom. Amen. And the best thing is when we have the king and the kingdom rĩ, Ngai nake ndekũreka tuone ũru. Nĩkĩo uga atĩrĩrĩ, atĩ ndũgatũtware magĩrũ-inĩ, No gũtũhonokia no tũhonokie ũtũhonokie ũru-inĩ. Say more. Thaburi rĩrĩ. Hey, no ngia rĩ. Psalms, is it 119, 116? Njarĩrie Psalms 119. Atĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magĩrũ-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ. Na ndũgatũtware magĩrũ-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie Ũru-inĩ. kuma ũru-inĩ, ũtũhonokagie ũru-inĩ. Psalms 119 verse 116. Thaburi 119 mũhari wa 116. No ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ. Nĩ ũndũ Ĩugaga atĩrĩrĩ, we nyitagĩrĩra, we nyitagĩrĩra kũringana na uge ũcio waku, kũringana na uge ũcio waku, nĩgetha ngĩtũre wĩrĩgĩrĩro ũyũ wakwa, nĩgetha ngĩtũrie wĩrĩgĩrĩro ũyũ wakwa. Ũrathoma version ĩrĩkũ? Ndũkanareke ũnjonore, ũndiragĩrĩre, njikarage ndĩ mũhonoku, bas ndũre o nũmbũĩtie mĩtugo kinya hau ĩrĩa wathanire. Kinya hau. Nyitĩrĩra o ta ũrĩa wĩranĩire. Nyitĩrĩra o ta ũrĩa wĩranĩire, nĩguo ndũre muoyo. Version ĩngĩ ya Biblia, nĩguo ndũre muoyo, ndũkareke njonoke nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo. Ndũramwe atĩ ndũkareka njonoke nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo, atĩ nyitĩrĩra o ta ũrĩa weranĩire. Kĩĩranĩro nĩ atĩrĩrĩ, once the kingdom yoka, yũka na ciĩranĩro, ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni. Nĩ ngũgũtũria mũno, nĩ ngũgũtũria muoyo, nĩ ngũtũra ngũgitĩrĩte, nĩ ngũgũtongia mũno, nĩ ngũgwĩka wega, nĩ ngũreka wone wega, na nĩ ngareka wone 2025 nginya mũthenya wa mũico. Amen. Twamwe. No rĩrĩ, Daudi rĩ, tondũ thaburi nĩ ya Daudi rĩ, Daudi nĩgetha igue ihũa rĩrĩ rĩ, nĩ ũkũrora ararora kũrĩa umĩte, ũrĩa thũ cimũteng'eretie, na akinya korwo ndarendekana. Atũraga ihenya-inĩ. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, nyitĩrĩra o ta ũrĩa wĩranĩire, nĩguo ndũre muoyo. Ngai arĩkia kũnyitĩrĩra Saimo rĩ, nĩguo gũtũria akũhete assurance atĩ arĩkia gũkũnyitĩrĩra no nginya ũtũre muoyo. Twĩ hamwe Saimo? Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũnyitĩrwo nĩ Ngai. Saimo, we waneka lounge, andũ ndiũĩ kana waneka lounge andũ magatĩra. Ndirĩ ndeka. No, ndũrĩ weka. Ĩka mwaka ũyũ. Njĩtĩkia mũndũ wa Ngai. Wĩ mũgeni. Bishop wakwa njĩtĩkia. Ndĩrenda gũkwendithĩria wĩtĩkio wakwa. Ĩka mwaka ũyũ. Njigĩrĩre. Igĩrĩra. Ĩka mwaka ũyũ. Tũgatuĩka ageni. Ona mangĩgatĩra Ngai nĩagoka. Amen. Amen. Rĩu hau nĩ wanjĩkĩra hinya. Ke nĩ ngũthiĩ njikare thĩ na kĩrĩa. Seti date. Na management yakwa. Seti date. Ha. Nĩ ndĩrakũmanĩnjĩra. Botige ũguo direct. Ĩka. Tiga gũteng'eria ũhoro ũcio. Aca. Reke thiĩ ũkahora. Aca. Nĩ ngũceti. Tiga gwĩtigĩra. Reke njĩke atĩrĩrĩ. Tiga guoya. Nĩ ngũmenya harĩa ngũigĩrĩra. Nake Ngai nderete iguoya. I know. Yes. Nĩ ngũigĩrĩra. Ĩka. Nĩ ngũceti. Seti date mwaka ũyũ. Ndakwĩra nĩ ngũceti. Seti date mwaka ũyũ. Yes. Na ndũkamake ũngĩ na WhatsApp. No ndĩrenda wĩhoke Ngai. Ta igua kwanja ũrĩa arauga. Ta igue kwanja hau nĩho rĩu ndĩrenda ngũmĩrĩra naho. Na ndiramenya ndaruta ndeto icio. My bishop. Rĩu rĩ, ndũkareke njonoke nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo. Atĩ Ngai, ndũkareka njonoke Nĩguo. nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwĩhokete. Ndũkareke njonoke. Nĩguo. Twĩ hamwe? Nĩguo, nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Saimo ta kwĩhoka Ngai atĩ ũngĩhoka Ngai nake ndangĩtĩkĩra ũconoke. Saimo, Amen. mwaka ũyũ tũtiraconoka. Amen. Mwaka ũyũ Saimo rĩ, Nĩguo. gũtirĩ na roho wa gĩconoko. Amen. Underline. Amen. No gĩconoko this 2025. Tũtigũconoka. Tũtiraconoka mwaka wa In 2025. Jesus name. In the mighty name of Jesus. Amen. Because uthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuhagĩra matwĩhĩtie. Ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Twanyita Ngai akũnyite na ũkũhonokie kũhonokie kuma kũrĩ ũũru. No ũtũhonokie kuma ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo ta igue tene na tene. Twacoka Ngai hau rĩ yekirwo reversal. Nĩ ũrakinya gwĩkĩra full stop ũgacoka ũhaha kĩambĩrĩria-inĩ. Wambirie na kũ-invite kingdom. Wambirie na kwamba gũtĩĩa na gũthamaka na kũgoca mwene kingdom, the king himself. Wacoka waharũke kingdom yoka waikarania hamwe nawe. Na harĩa mũico-inĩ rĩ wamũririkania nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona hinya ona kũgocwo. Ũthamaki ti wakwa. Saimo maũndũ magĩkagĩra channel ĩngĩgakinya subscriber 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 1 million. Simon reke ngwĩre ndũkanoe ũgoci nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Na hinya na waũ? Nĩ wa Ngai. Saimo ona kũgocwo. Ngai nĩwe ũheanaga hinya wa gũthondeka indo. Very true. Yes. Ngai ndaheanaga ũũgĩ wa gũthondeka indo. Ngai aheanaga hinya wa gũthondeka indo. Okay. Ngai ndaheanaga ũũgĩ. It's biblical. Okay. Ngai ndakũheaga ũũgĩ wa gũthondeka indo. Ngai akũheaga hinya nĩguo wa ũtonga. Ngai aheanaga hinya wa ũtonga no ti ũũgĩ wa ũtonga. Okay. Yes. Saimo ujanja nĩguo ũtũmĩte andũ aingĩ gwĩtua wĩna ujanja wa gwetha indo. Yes. Ujanja. You want to be the blogger, the next time you want to be what? You next time, oh, my friend, wacha ujanja mingi bana. Fanya ile mambo inastahili kuwa. Wacha ujanja hii mingi, ujanja mingi ya nini? Wacha. Wacha. Tuamwe. Mara we na gũkũ, mara nĩ wendia mĩgũnda, mara wĩ blogger. Wacha, wacha ujanja mingi. Wacha. Ngai akũheaga hinya wa gũthondeka indo. Saimo favor, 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 favor. Ndakonekana kweherera. Amen. Ũmũthĩ ũhoire maũndũ mega director. Amen. Favor ndekana kweherera. Nĩguo. Total 25. Nĩguo. Mũtũrĩre waku wothe. Amen. No nawe ngũkũhoera ũguo ũtũre wĩna favor. Ona kambuni ĩno ya Golden Dream ĩtũre ĩna favor. Saimo. Ũhoro wĩgiĩ gwĩkaga rũgano na rũkerorerwo rĩ nĩ favor. Saimo. Yeah. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno, kwĩna channel nyingĩ mũno. Nĩguo. Andũ mangĩthiĩ kwĩrorera. Very true. Gocaga Ngai. Amen. Saimo, reke ngwĩre. Nona hĩndĩ ĩrĩa wakoraga 10 views. Ũkũria Ngai na rĩko nĩ ngona 100 views. Saimo hau Ngai agũkinyĩtie. Kwarĩ kũritũ. Hau Ngai agũkinyĩtie. Tino ũrakora nginya 100,000 views. You should now be, you should submit more. You should not, rĩu ti ihinda rĩa gũceka. Atĩ marauga atĩa. Atĩ wĩkũ. Ti ihinda rĩa gũceka arata kũrĩa marĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ngurunga-inĩ ũkahoe mũno. Amen. Tondũ kĩrĩa kĩũmbũkagia ndege nĩkĩo kĩmĩtwaragia rĩera-inĩ. Nĩguo. Saimo, andũ aingĩ mombũkirio nĩ Ngai. Marĩkia o rĩrĩ ona tũthiĩte nawe na ndege ndege ĩkaga atĩrĩ yambataga he handũ ĩcokaga ĩgathiĩ ĩkahana ka ĩgekindĩra. Rĩu nĩ yambata ĩcokaga ĩkathiĩ. Rĩrĩa mathire ĩgĩthiĩ kũrũga tũmĩtaga bump ya mbere ya matu-inĩ ya kũrĩa igũrũ. Rĩrĩa yathire kũrũga ka bump ka mbere makĩriganĩrwo ĩ nĩ ĩragwo atĩa? Na rĩrĩa njiganĩire ĩ na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ĩ tũkĩambĩrĩria ndakaire Jehova 10 views 10 views 100 views 10,000 views 20,000 views akĩhe subscriber ya othe ma ona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Saimo kĩriganĩro nĩ kũrĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ wĩ Katoroni na mũndũ wĩ Heaven's Gate ũrathaitha Ngai God 2 views 2 yeah 2 ndarahoya 10 ahoya 2 tondũ ekira nawe ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. The moment you forget, God passes it. Ngai ũrekaga rĩ nĩ ũrakora nyamũ ĩyo ĩtagwo pass pass ta ya gĩti Ngai no gũpass apasagi. Yeah. Yes. Wariganĩrwo gũtakĩrĩ mũndũ kwage gũtakĩrĩ vacuum. Nĩguo. Irathimo cirĩ vacuum. By the way, gũtirĩ Irathimo cirĩ vacuum. Umaga hau. Na Simon, reke ngwĩre, to kwa Ngai, to kwa ngoma indo cigĩragwo, ona kwa Ngai nĩagĩra indo ciake. Ĩĩ. Haiya. Ndũgũcihũthĩra ũrĩa ũkwenda. Aca, Ngai ndatukanaga na nduĩra. Aca. Ndarĩanagĩra na nduĩra. Ndarĩanagĩra na nduĩra. Na ndanyuanagĩra na Simon. Yes. Indo ciake ndũngĩtwara kwa ngoma. Nĩguo. Aca, aca, aca. Cia ũthiĩ woe cia kwa ngoma ũikaranie nacio kũu. Atĩ hĩ ũrarĩ na gũka toroni. Wakinya harĩa bump-inĩ rĩu tũrakuona na hiki gũkũ. Let me tell you, Simon. Ona nginya aini. Ũĩkane na rwĩmbo rũhiti. Shap. Shap. Weka mimi, weka hapo, weka hapo mugithi mimi ni kunye. Kira undu mekunye. Kaya andu kai muinaga ki. Ndũraigua rwĩmbo rwakwa nĩ rũigũ. He mũini ũngĩ worĩtie ũguo. Na wa ruonera kwa Ngai. Ngai ũrĩa ageka no kũrũgĩra akarũgĩra. Rĩu he mũini ũngĩ wekĩte ũguo ĩ. Ngai akĩmũhe favor nene mũno mũno. Nĩ gũkwĩra nũ tũma kamera-inĩ. Nĩ ndĩramwĩcirĩria. Oka handũ aini makoragwo rĩ. Akĩmũria inyuĩ kaĩ mũinaga kĩ na nĩguo mwambirie kũina tene. Rĩu mũndũ ta ũyũ na maarubamu mana na nginya ndarĩ amenyeka. Hĩ, no rĩu mũthuri ũcio kwa ihinda rĩrĩ tũraria rĩ. Mũcio nĩ ini. Ona to ini. Ngwĩciria ini rĩa mũnyitire, no ũrĩa thigari inyitaga mũndũ na gũkũ thutha. Rĩkĩmũroria ya kwao. Ndakwĩra nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩyo. Simon kaba kwa Ngai. Kwa Ngai gũtirĩ. The best thing, wega wa kwa Ngai rĩ, gũtirĩ pressure ya kũrĩhanĩria. Kwa Ngai no endire kuma. Thĩna wa kwa ngoma rĩ, no nginya ikerwo ika to sacrifice. Ũcio nĩguo thĩna wa kwa ngoma. Tũdemand tũngĩ. Tũdemand yani. Tupatie mzazi wako kana na mwanyu. Waikara. Kana ũkerwo ti mũciari, ũgacoka ũgakora mũciari nĩ mũhoi ndũngĩmũneana. Hejana aremetwo kũneana nyina. Na nĩwe nĩ ĩrĩagwo. Biũ. Rengere ũcio nĩwe tũrenda. Na ti toguo na nginya ndathikire kendige ndeto icio. No nĩ etĩtio mamu wao. Theci tengeretio mũno. Ĩretio kĩhĩ kĩayo. Sema kwa ngoma, thĩna wa kwa ngoma gũtirĩ kĩhurũko. Kwa Ngai no kũhoya. You pray. Kwa Ngai no kũhoya tu. Imagine na gwĩka ta wendi. Imagine kwa Ngai no kũhoya na gwĩka ta wendi wa Ngai. Imagine. Gũtirĩ kĩndũ ũretio. Kwa Ngai no kũhoya. Kwa Ngai na kwa Ngai gũtirĩ sarakasi. Na gũikara tu ũrĩa arenda. Hizi sarakasi mingi unaonanga, hizi ni sarakasi ambayo huku duniani. Ati imagine ta rĩu nĩ njigua nĩ kũrĩ njana ciheagwo gĩbarũa ũkerwo no nginya ũkome na ahiki atano mũthenya. Of course. Rĩu ũngĩtanjĩra mangĩheo gĩbarũa ta kĩu. Ahiki tofauti. Ndakwĩra ũngĩ mahang'aga. Atia we. Ũcio andũ ũcio nĩ mahũmũkaga. Ena indo nda zimũheaga kĩhurũko. Tondũ nĩ ekuma nĩ kĩnyonyo ũtukũ. Ayo gĩkĩwĩre. Hujafanya kazi wewe. Tutachukua mtoto wako. Iko mwana nĩ egũthiĩ kana wĩrwo ũkomage na arũme. No reke ngwĩre, na gũthũkia mũno. Ona ũrutĩte wĩra ũcio wothe rĩ. No kũragwo. No tiga kũragwo, ĩgatiga nĩ yarĩa ciana ciaku na indo na nginya indo icio ciothe na nginya ũkue. No hare, no hare, no ũkue. Ũcio nĩguo wana rĩu. No kwa Ngai. Ai, kwa Ngai. Nĩ kwa Ngai. Kwa Ngai, kwa Ngai wega kwa Ngai nĩ atĩ indo ciaku utigere ciana ciaku ũgatĩra njoro ciaku cina thayũ cigĩkenaga. Ndakwĩra. Yes. Na reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũramenya bado kĩndũ ũhetwo nĩ Ngai gĩtiũraga. Gũtiũraga. Ta rĩu akĩrĩ hinya mũno director atĩ ũthiĩ na kũu ũke ũnjĩre haha Simon nĩ ndĩrakonjwo. Ngumu. Mirioni. Ngumu. Ngai nĩ agũitagĩria indo ciake. No iria ingĩ. Maranga arathire aragũra ngari iragwakwo atekĩte. Mara arathire araka nyũmba ĩrahĩa. Tigua maũndũ marĩa mekuo. Simon ke ngwĩre maũndũ mamwe waiguaga rĩ atĩ anga mona yaharire rĩ rĩmwe ti kĩrĩa tigai kũmburia magangoma nĩ andũ mathire kwa kingdom ĩrĩa nĩwe wathire akĩrĩ kingi tondũ aigua etũ invite kingi akingi aharũka na kingdom yake koguo aharũka we wathire na no woire usukani niwe arafu so no who is ruling okay kingdom ĩrĩa ũkĩmĩtie yeni he is the one who is ruling okorwo kũrĩ mũndũ ũruraga. Yes, there is a ruler. Very true. In every jungle there is a ruler. O kũndũ kũndũ kũrĩ ũrĩa ũthamakaga. So ũrĩa ũrathamaka kũrĩa rĩ nĩ different na ũrathamaka gũkũ. But both of them don't try. The best ni wa gũkũ kwa Ngai rĩ, kwa Ngai rĩ, king Ngai rĩ, our king Ngai rĩ, ndarĩ sarakasi. Ona hanini. Aca ona imwe ona gũkũ TV-inĩ cigĩkwo. Leta nini ya hapana. Mungu sio hizo tabia. Soma Biblia vizuri. Nginya kautonga ka Ngai nĩ kahoreru. Biũ. Na gatirĩ pressure mũthuri. Kĩrathimo gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Arabu reke ngwĩre ũkoma nĩ ũkoma ũkahona toro. Kĩrĩa kĩngĩ ndũngĩkoma. Aca. Nĩ ũiguage ũgĩitwo ũtukũ. Simon ĩngĩkoma ngawona. Biũ. Haiya nĩ iria ingĩ citiwonaga. Biũ. Rĩngĩ njana ĩkĩrirwo yũkĩre thaa 9 cia ũtukũ ĩ njaga. Nĩwona mũndũ wothe mũjanja na kĩ ndawonaga. The moment you leave, you leave kwa Ngai. Wathiĩ gũcaria igweta na maũndũ marĩa mangĩ na ndũgĩtirwo kona toro tondũ nawe ũhana mũndũ wĩrĩũrĩro-inĩ na nĩ maandĩko already wĩrĩũrĩro-inĩ wĩrĩũrĩro-inĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũteng'era tondũ he tũbeca twa mũndũ ũroire na ndũrenda amenye gwaku. Temo twĩ mwaka wa gatano. I still don't need a bodyguard. For what? Yeah. Tũheanĩte title worth millions of money. Na ndakwĩra ko rĩu atĩ wanakorwo na scandal. Ũngĩũkaga hau nĩ ũrona andũ. Aha, ona ndingĩũkaga nĩ gũtũmana. Tũngĩũkagĩra show ngari-inĩ. Aca nĩ gũtũmana. Nĩ gũtũmana. Nĩ gũtũmana igĩtũmanaga. Simo, let me tell you, let us guard our tomorrow. Let us guard our future. Let us guard the future of our children. Simo, once you mess, once rĩtwa rĩaku rĩa mess kidogo, forever and ever, amen. Yeah. Simo gũthondeka kĩndũ gĩthũku. Nĩguo gĩthũku. Nĩguo. Ndĩta kwambia mũthingi wa kĩoro ihiga igũrũ. Okay. That's the worst case scenario. Yes. Atĩ ta kwambia mũthingi wa kĩoro ihiga igũrũ. Nĩguo. Ũcaragia nginya ndarĩ, ũgacaria baruti, ũgacaria kĩna. Na hau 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 kĩoro kĩu gĩtigakorwo ho. That's the worst case scenario. Hebas ndĩrenda gũgwethera o ũkĩaragia ũigue mũndũ ũcio ũrĩa akoragwo ahana. Rĩu na mbere. Rĩu reke ngwĩre kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai. Nĩguo. Kaba kingdom ya Ngai. Nĩguo. Kaba kaba kwa Ngai. Nĩ kaba, nĩ kaba, nĩ kaba tu kwa Ngai. Nĩguo. Gũtirĩ hathara. Gũtirĩ hathara. Gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ kwa ngoma. Aca na gũtirĩ kĩeha. Gũtirĩ maithori. Ona caitani akĩgakũhoera rũtha. Akiugire harĩa. Vaci ĩyo ndamĩona ma nĩ ngwendaga ngũthomere no hatikĩrĩ na thĩna. Akiugire. Yes. Yugaga atĩ ndanona mũndũ mwaganu ena itua nda inene. Mũndũ yani ta rĩu ũkaigua mũndũ nona ũrĩa ũiguaga mũndũ ena igweta. Ndanona mũndũ mwaganu ena itua nda ena igweta inene yani. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ very big very famous Atĩ mũndũ ũcio ũtonga wake ũgacĩrĩte hakuhĩ ũhutie matu. No anyita? No rĩu harĩa hangeragia nĩ atĩrĩrĩ ngĩhĩtũka noguo nĩ kũhĩtũka wahĩtũka ngĩcoka ndakorire ndarĩ ho ngĩmwetha na ndigana kũmuona. Rĩu ũhoro wa andũ acio ũrauga ndiũĩ kana nĩweka mathabu macio yani ũkaigua njana the guy is very famous mũndũ ũcio wĩna makari ena kĩ ena kĩ ena kĩ no ngĩhĩtũka uge atĩrĩrĩ reke nginya harĩa rũirũ njoke ĩno ĩroka ũkamĩetha ũkamĩaga. Nĩ ibuku rĩa ibu rĩarĩtio ũguo na ndirarikana nĩ ibu cigana. Simon twaingĩre level ĩngĩ. Namba 5 nĩ namba ya Grace. Namba 5. Namba ya Grace. Nĩ twaingĩrire ihinda rĩngĩ. No gũkorwo ũndũ ũmwe Simon. Andũ nĩmauga mwaka nĩ mũritũ. No ithuĩ tondũ twĩ kwa Ngai mwaka ndũgũkorwo wĩ mũritũ. Ĩĩ nĩ ma he ũndũ ũnjĩrire wa bata mũno. Yeah. We are operating with the heavenly economy. Economy ya Ngai. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩthũkaga. Aca. Ndĩkahara Simon. Tũtikaga mĩcara. Tũkahorio thitima. Tũkahorio nĩ ũndũ wa kwaga tokeni. Ngari icio tigathira maguta barabara. Amen. We are working with the economy, with the heavenly economy. Tũcemanagia nawe na gũkũ gĩtindĩko. Hapana. Kwake gũtakĩ taigue, kwake gũtakĩrĩ kĩeha. Na gũtirĩ maithori. Ngĩtha gĩkũhe indo igera curio gĩthĩnĩka. Nyingĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kuga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo nĩ thutha kana gĩtiumagwo nĩ thutha nĩ kĩeha kana maithori. Reke ngwĩre director. Ngai ndangĩkũhe ngari thimũ ĩno. Wagĩa time. Na wĩikare gwake atĩ acoke agũcokere. Aca. Akuongagĩrĩre ĩngĩ. Of course. Ona kũngĩkorwo kũhana. Nĩ ya kwanja na ya nguvu mũno makĩria. Yes. Tondũ ndangĩgĩra. Ngai athiaga kwa nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ kwĩhokeka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno Simon. Let me tell you nona nginya andũ arĩa me nja wa bũrũri nĩ kũrĩ aingĩ mũno marokire Dithemba ĩno. Simon nĩ thimũ iria nyamũkĩrĩte December. Oi Ngai. Nĩ kũrĩ mararire na nĩ kũrĩ marakenire. Director rĩu rĩ ũkũndeithia atĩa tondũ rĩu rĩ ndatũmĩire mami Mbeca ciakwa ndamũtũmĩra rĩ akĩnjĩra nĩ ekũgũraga buroti rĩu nginya mbeca buroti gũtirĩ ciana ciakwa cihana mbuku. He ũngĩ he kũndũ endaga kũgũra nyũmba apartment na gũkũ Kilimani rĩu kanyũmba karĩa gathire gakĩgũrwo rĩ oye rĩu nĩ Airbnb ni ndakonire ngĩmaka. Kaboco atĩrĩ nĩ agũrĩirwo nĩ kũrĩ ingĩ mũno. Ũreciria nĩ kanyamũ kahana atĩa? No wega nĩ acokie ngatho enako. Nĩ ori andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Saimo ũcio ũmwe ndĩramũrire atĩrĩrĩ, there are battles that you shall never win. Ndĩramũrire tambũrũkia moko maku tũmahoere. Ndera Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo we ũhana kĩrathimo kĩrĩa tũma thutha nĩ kĩa. Ndahoera mũirĩtu ũcio kĩongo mwathani amũhe rita rĩngĩ acoke bũrũri ũcio umuhe mbeca cia gũcoka bũrũri-inĩ ũcio nĩgetha hote kũhota kũrĩmia rĩngĩ na mũno mũno ũmũteng'ererie mĩaka yake ya kĩrathimo. Ĩma ndakwĩra Ngai amũteng'ererie. Ĩĩ Ngai nĩahiũhahiũhagia tondũ rokĩ na ruo rũingĩ mũno ndĩramũria atĩrĩrĩ ona tũngĩtwara mamu wanyu cira-inĩ rĩ ona tũngĩtwara baba wanyu cira-inĩ rĩ ndũngĩmũcirithia uga nĩ ararĩire nĩ agũciarire. Number 2 ndũnatuĩka kĩonje. Number 3 ti thibitarĩ atĩ mbeca mũrahothithia. Rĩrĩa Ngai akũhe ngiri cia gũthiĩ kũrĩa rĩngĩ na wathiĩ kũrĩa ũrĩme biũ. Saimo reke ngwĩre to kambuni kwĩhokwo andũ matirĩ na thĩna wa kũ-invest andũ mena thĩna nginya wa kwĩhoka nginya andũ ao. Matirehokeka. Na reke ngwĩre aciari arĩa makungagia wara indo cia ciana ciao. It is very bad. You are killing the generation. Nĩ mũciari wa anake. Aca acio ti mũciari ni gaidi. Hiyo ni gaidi. Hiyo ni gaidi. Ni gaidi sugu. Thĩinĩ wa kingdom ya Ngai nĩ gaidi. Mũciari mũkora. Saimo mũndũ ũrĩa mwega atigagĩra ciana ciake magai nĩ ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ ũrĩa ĩtagwo atĩa? Nĩ Thimo. Thimo either 22:16 kana 16:22. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa mũgĩ atigagĩra mũndũ ũrĩa mũgĩ atigagĩra ciana ciake magai nacio indo cia arĩa mũndũ ũrĩa mũĩ cirĩagwo nĩ andũ arĩa athingu. Nĩguo maandĩko maugĩte. Cia andũ arĩa hahami indo ciao cirĩagwo nĩ andũ arĩa athingu. Rĩu arĩa mbeca cia mwana waku nawe nginya nĩwe ũthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra. Imagine atũ oke hau riko ciana ũmũra nĩ ũthomithagia nĩ ũcigũragĩra nguo cihana mbuku ci hau. Ona ciroka ciona mamu wao ũkona ciana cina kwa ciakwa na nĩ kũrĩa kũrĩa wega. Na hĩndĩ ĩyo nyina atũmagĩrwo mbeca. Atũmaga hakuhĩ o mũico wa mweri. Mbeca njega. Let us advise. Because nĩgetha nakarũa na wagatigana gũkore December. Nĩguo. Invest now. Yes. Very true. Invest. Na ndĩronire hatirĩ ũndũ wa bata ta kũ-invest tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe director. Thaa ici rĩ, na nĩ nyendaga kũheana example ĩyo mũno. Thaa ici nĩwona thaa ici ũrĩa economy ĩno ĩrathiĩ hana. Tũrĩu tuge tũrawak na economy ya bũrũri ũyũ. Thaa ici no wone 200,000 ciĩna value nene mũno. No nona tũkĩnina mwaka ũmwe 200,000 ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Kwanja nĩwona tũrorete mahinda ma ithurano. Nĩ ndĩ gũkorwo yani ngiri ona kũrekia ĩno me thaa ici ona mũndũ ona angĩrekia kĩna ndũngĩona ĩtagwo atĩa ona mũndũ ona angĩrekia 10 ti ũrĩa twang'ang'anaga kũrogota. Ona ta rĩu rĩ ta thiĩ ngĩre supermarket na 1,000 wĩke shopping. Ai ndĩrainũkia kĩndũ. Ũnjĩre nĩkĩ ũkuma nakĩo. Ndĩrainũkia kĩndũ. Ĩ tene. Kabagi ka 1,000 nĩ kaihũraga ũguo. Ĩni. Wĩna 3,000 wathiaga na karĩa ka yerũ. Ta njĩra rĩu mũndũ wa investĩte ta hĩndĩ ĩyo. Nake nĩ gũkena arakena. Ĩtiguo. And that's why Saimo tuta kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited rĩ tũrehete project njega mũno. Joy Gardens Masinga. Very true. Na reke ngwĩre Saimo tũramĩendia 230,000 inclusive of title deed. Nĩguo. Na mũndũ wa mĩeri 3 rĩu kurĩra. Mũndũ wa mĩeri 3? Nĩ 250. Mũndũ wa mĩeri 3? Nĩ 250. Okay. Wa mĩeri 6 nĩ 280. Haiya. Kwambanĩria na thaa ici? Wa mĩeri 6 nĩ 280. Atĩrĩrĩ agũtakĩrĩ mũgũnda wĩho ĩ we atĩ nini nginotaga. Hatirĩ. Arabu. Na mũgũnda ũcio wĩ handũ hega. O hau thutha wa Masinga. Yes. Mũndũ ekũgirio kũringana ũrĩa ekwenda kũrĩha. Nĩguo. No nĩ ũguo. Ũrĩa ũkwenda kũrĩha. Wenda kũrĩha mĩeri 3, wenda kũrĩha mĩeri 6, wenda kũrĩha kashi. Nĩkĩo cina off ũguo cihana ũguo. Nĩguo. 250 3 months, 280 6 months. 6 months. 230 cash. 230 cash. Tumalizane ngoja title. Mugunda uthiũrũrũkĩirio nĩ bara bara. Mugunda Saimo wina 98% neighborhood. 98% neighborhood nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga hatirĩ handũ hatarĩ na mũndũ. No hoe mũhu. No hoe, by the way. No hoe nyondo. No hoe ithanwa. Gũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ. Yes. Kwĩna thitima. Actually ona kũndũ kũu anga nĩ gũkũrũ nĩ kwega gwĩ gwitũ gĩcagi we. Nĩko yes it has real. Kũndũ kũu kĩrĩ gũkũrĩ gwĩkũrĩte biũ. Na taũni ũndonire nĩ taũni nene. Yani taũni na maũndũ mothe. Masinga is a big town. Yes. You know it is a sub county for Machakos County. Nĩguo njĩraga. There is a Masinga police headquarter. Kwĩna Masinga level 4 hospital. Okay. Kwĩna Masinga Boys, which is a national school. Masinga Boys, yes, which is a national school. Ĩrĩ o hau. Kwĩna Masinga Girls. Kwĩna mukawa ũcio wĩtagwo atĩa? He mukawa wĩ hau. Nĩ ngũrire gũtwara. A 5-star hotel. Yes. Na maũndũ maingĩ Saimo me thĩinĩ wa kũndũ kũu. Nĩguo. Na kwĩna motungata mothe ma thirikari. Actually Saimo, rĩrĩa thĩinĩ wa ũgarũri wa mũgũnda na kũgũranĩra mũgũnda twarĩkia kũgũranĩra, mũgũri kũu nĩkuo mũtwenderia kũu nĩkuo athiaga bodi. Bodi yake ĩthiagwo kũu. Okay. Ya mĩgũnda. Ya Machakos. Ya pati yothe Matu. Matu. Andũ ũkaigua mũndũ atĩ Matu nĩ wagũra mũgũnda rĩ, bodi ĩthiagwo Masinga. Yes. Nĩguo kwĩna motungata actually, nĩguo kwĩna motungata mothe ma thirikari. Yes. Motungata mothe ma thirikari. Nĩ na ũmenye command yothe yumaga kũu. That's it is a police headquarter. Okay. Yes. Hey. Gũkũ nĩ kũndũ rĩu ona tigo gũtũraria ũhoro wa thaa ici atĩ gũkũrĩte nĩ kũndũ gũgũthiĩ na rĩti. Yes, of course. Tũgũcoka rĩu twĩkĩre aya tondũ mũki nĩwe ũkaga agacenjia itũra. Nĩguo. Kũndũ kũnjĩra in 2 3 years to come. Na gũtirĩ kũrĩa twĩraga atĩ mĩaka atĩ nĩgũgoka nĩgũgakũra. O rĩrĩ gũkũ. The best thing with Golden Dream. Nĩguo. Tũkwendagĩria facts. Very true. Tũkwendagĩria kũndũ tangĩconoka. Tũkwendagĩria kũndũ Saimo atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ ta Fred Kahũra director wa Golden Dream rĩ. Hamwe na arĩa rĩu magĩtũrũmĩrĩire kana marutaga wĩra na ithuĩ rĩ, mangĩenda gũikara kana ingĩenda gũthama rĩ, hau no thamĩrie famĩlĩ yakwa Saimo. Famĩlĩ yakwa no ĩthiĩ na mbere. Ũngĩkĩaga kũmĩthamĩria hau. And these are questions twambaga kũyũ ũtanamba kũgũra mũgũnda. And that's why wonaga mĩgũnda itũ ĩhana ũguo. Na of course kũrĩ mũndũ anjũria kana mũgũnda wa harĩa bara-inĩ ũtigarĩte, ndimene ũtigarĩte. Okay, Baraka Gardens. Baraka Gardens. That is 399. Okay. Inclusive of title deed, kũrĩ mũgũri wa cash. 450 hau kwanza ma 450 inclusive of title deed 3 months. Nĩguo. 500 6 months. Nĩ kũrĩ mũndũ anjĩtie Success Gardens phase 2 makutano kana nĩ kũrĩ aca gũtirĩ ona kamwe. Gũtirĩ ona kamwe. Kũrĩa ciatigĩte brota igĩrĩ mũndũ ũrokire Dithemba arauga nĩ tondũ ndoka kuona njĩra mbeca ciakwa ndatwara njike gũkũ Kenya na njiguaga mũkĩaria harĩa na Saimo waca patia mimi. No rĩu ta thaa ici kwanza mũndũ ũrerorera video ĩno rĩ, ta rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe director. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwaka nĩ ũthiraga ũtarĩ weka ũndũ. Ona atĩa. Narĩ korwo no wĩigire narĩ gataitũ o kamwe tuge atĩ reke nyambanĩrĩria thaa ici na Golden Dream. Yes. Tũkĩnina mwaka. Rĩu atĩ wa mũtaro kũnene akinya mweri wa ĩtandatũ wa mũgwanja ena taitũ. Ena mũgũnda. Akĩna mũgũnda. Na mũgũnda ena taitũ. Ndakwĩra. Yes. Na tarĩu kwaria marĩ werĩ we ũratwĩrorera rĩ, last year nĩkĩ ũrekire? Last year nĩkĩ ũrekire? Hena kanyamũ ka 200,000 ũngĩrũgamia ũguo ũge gaka nĩko ga project karenda ũgũkora hatirĩ. Do you know that? And ngũrwo Saimo. Mũgũnda ũcio no hatangĩhambia, but now the market price nĩ ĩcutĩte mũno. Na by the way kũrĩa nginya cia ciambatĩire mũno. Mũno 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 mũno. Na nĩkĩ kũrathiĩ ũguo? Tondũ one nĩkuo kũrĩa andũ aingĩ mũno marenda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo settlement. Nĩ ũndũ wa rĩera, nĩ kũrĩ ka breeze, na nĩ kũrĩ rĩera rĩega mũno rĩa njũgũ na ndengũ. Kũrĩa kũhũta ndũngĩhũta. Another thing, the neighbors are very hospitable. Nĩ kuga atĩ nĩ andũ mangĩũka accommodate na nĩ andũ ega mũno. Fruits are doing also very well in that area. Very well. Maembe, pixel, irio nĩ cireka wega mũno. So, no twĩre aya moe chance ĩyo. Nĩguo. Mahe namba ya thimũ. Namba ya thimũ neno waragia na director direct 0727 004455 0727 004455 ũngĩenda broti ya 50 by 100 ũngĩenda igĩrĩ na haha tũkwĩraga woe twĩrĩ tiga kuoya kamwe mũrata wakwa oya twĩrĩ na ndũkerira ndiũĩ kana nĩwanyita ũguo Broti na title. Wenda ĩka nĩ kuoneka theci director. Wenda ĩka nĩ kuoneka. Ona ũngĩenda ĩka igĩrĩ ũguo, ona ũngĩenda kũrĩma, ũngĩenda kũrĩithia, ũngĩenda gwaka ũikare immediately nĩ ũkuona mũgũnda. Na mũgũnda ũcio wĩ handũ hega mũno mũno makĩria. 230,000 nĩ hamwe na title. Ndiũĩ kana nĩwanyita, na nĩ njũĩ rĩngĩ maikaikara ũguo no ũkorwo director haha agũka nyingĩ auge rĩu mũgũnda nĩ ũrongererekeire. Rĩu nĩ 250,000 cash. 230 bei ya offer. Reke tũmĩte offer. Cash. Yes. Hamwe na title. Mĩeri 3 250. Mĩeri 6 wamera nĩ 280. Mĩeri 6 nĩ 280. Deposit mũndũ aigĩrĩra mbia cigana? Deposit ũigĩre 100,000. 100,000. 180 ũrĩkĩre mĩeri 6. Okay. 30,000 o mweri. O mweri 30,000. Yes. Ĩyo nĩ ĩyo by the way nĩ idea. Ũgĩcitara ũguo rĩ, no wone nĩ haroka wega mũno. So o mũthenya nĩ 1,000. O mũthenya nĩ 1,000. By the way, wĩigĩre nĩ ithaa. Wĩigĩre na handũ haku. Kĩone rĩu wĩkĩrute kĩ. Ehe. Yes. So mwe karibu muno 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 gũkũ kwa Golden Dreams Land and Properties Limited na director anjĩra bado Baraka Garden nĩ phase 3. Ũtingĩaga plot cigana ũna. Gũtingĩaga, ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa ũkomeire rami na nĩ twarĩtie ũhoro waguo mũno mũno mũno. Plot cia 399 cash na installment ũkũmahe na kĩ? Installment 450, 3 months, 500, 6 months. 6 months. Yes. Hau aigĩrĩre deposit, aigĩrĩre nuthu. Aigĩrĩre nuthu, cingĩarĩkie na ihinda rĩa mĩeri 6. Arĩhe na mĩeri Ihinda rĩa rĩu 3 months or 6 months. Yes, yes. Yes. Mwĩ karibu mũno. Mwĩ karibu mũno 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 gũkũ. Tũtwarane mwaka ũyũ na nĩ njũĩ mũtikerira ona tũkĩrĩkia mwaka. Arĩa nao mekũra Malindi rĩ. Ona kũndũ kĩmaririkanie. Okay. Ngatho cia mwanya mũrori wa tabarĩra ya Saimo K nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora tabarĩra ĩno. Njĩtagwo Fred Kahũra. Niĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania project itũ njerũ mũno kũrĩa mwena wa Masinga, tũramĩta Joy Gardens Masinga, ĩrĩa tũrakwenderia ciringi 230,000 kĩa gĩa 50 by 100. Ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma, wa gũikara na mabataro mangĩ o mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara, nĩ amu kwĩna andũ kana kwĩna aikari marigicĩirie mũgũnda ũyũ, kwĩna andũ mararĩma thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ, na ngwĩre atĩ mũgũnda ũyũ nĩ suitable thĩinĩ wa ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩka naguo, nginya kĩndũ gĩgwĩtwo speculation. Speculation kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũgũre ũwetererie hĩndĩ ya thutha-inĩ kana matukũ ma thutha-inĩ wakorwo ũkĩwendia, kana rĩgakorwo rĩrĩ igai rĩa ciana ciaku, nĩ amu gũtirĩ maandĩko maugĩte kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai. Kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai, uma kwanyu rĩu ũka gwaku, nĩ amu kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩ wĩyathi gũkĩra kĩndũ kĩanyu. Kĩndũ kĩanyu no nginya mwambe mwĩtane mũcemanio, mwambe mwangi kĩoro tũkwenja kũ, we wambatie ngoroba nũ ũrĩa ambaga kwambata ũngĩkaharũka. Na ũririkane mũngĩtanĩra mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ, egũkwĩra reke thengathengie ndaraca, kĩrĩa no rĩ ndaraca, nĩgetha reke thengathengie ngathĩ nĩgetha we ndũkae gũikũrũka. Koguo ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ mekoraga mathĩna-inĩ maingĩ ma gũkorwo atĩ kĩrĩa matigirwo kĩrĩ kĩ kĩao rĩ kĩna thĩna ya gũtua matua ũrĩa mũndũ angĩka na kĩndũ kĩu. No kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku mũrori ngũririkane atĩrĩ atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩ wĩyathi, ona mũndũ nĩ agĩkenagĩrĩra ũkĩmenyaga atĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ngwĩka nakĩo ũrĩa ngwenda. Koguo oya mweke ũyũ mũrori wa Saimo K ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani thĩinĩ wa namba ya 0727 0044 55 0727 004455 kana namba ĩno ĩngĩ haha thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, ũnjarĩrie ũnjĩre atĩrĩ njagũrĩra kĩa kĩmwe, cia igĩrĩ, cia ithatũ, cia inya, kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 230,000, na twĩna mũbango wa o kahora o kahora, nĩ amu mũgũri wa kahora kahora nĩ 250,000, ũkarĩha 100,000, icio ingĩ ũkarĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Reke ngũne a very good payment plan. Waruta 100,000 rĩ, koguo watigaria 150,000, koguo o mweri nĩ ciringi 25,000, o mũthenya nĩ ciringi 900. Mũrori wa Saimo K, mũigithia we ũrĩ hau, we ũraigua nĩ ũhatĩkĩtwo, wetereire kĩ? Ndwanĩrie hamwe nani ũnjĩre Fred Kahũra njagũrĩra tũbũrũ tũigana, oya tũigana, njagũrĩra twĩrĩ. Na thutha wa ũhoro kana gathũrũ mũndũ ka ũhoro ũcio wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed. Nĩkĩo tugaga kwa Golden Dreams atĩrĩ atĩ title deed is our DNA. Warĩkia kũgũra rĩ, ũtarĩ rĩu wambie rĩu ũhorere thikũ 90 cikĩrĩkia kwĩnĩkĩrĩria, tũgũkorwo tũgĩkũnengeria title deed ya kĩa kĩu gĩaku. Thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Saimo K, na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngwendete na wĩ wa mwanya. Thiĩ na mbere kũrora thĩinĩ wa tabarĩra ya Simon K. Malindi nakuo Ĩĩ. tumiraga nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Yes. kana ndagĩka 20. Yes. Ĩ, nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga. Ĩĩ, reke tũmahe 30 Tũmahe 30. nĩgetha magĩthiĩ mahoreire, Nĩguo. nĩgetha mone iganda cia cumbĩ ta Ken Salt. Oh, ĩĩ, ũthiĩ ũkĩroragĩra ũguo. Mm. Mũgũnda ũcio naguo ũkomeire barabara. Ĩĩ, na ĩĩ. Na reke ngwĩre kwanja the funny thing and the best thing, the best thing, nĩ atĩ mũgũnda ũcio ica ikuhĩ thitima Okay. mĩrutaga transformer ĩrekĩrwo mũgũnda-inĩ. Ala. Yes. Mũgũnda-inĩ ũcio. Yes. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũguo nani harĩa ndoire rĩu. Ĩĩ. Ĩ? Yes. Wow. Na sema kũndũ kũrĩa nĩ kũrakũra kĩndũ gĩgwĩtwo castor oil. Okay. Castor oil nĩ kĩ? Castor oil Castor seeds. Ĩĩ, nĩ njũĩ. Nĩ mbarĩki. Nĩ mbarĩki. Nĩ ciaruta wĩra mwega mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkanjia gũthomithie benefits of castor seeds. Okay. Nĩ producer castor oil, na nĩ castor oil nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mega mũno. Okay. Saimo kana yambe ndigũkũhe kĩoneki kĩu, no nĩ kĩu gĩa castor oil kwenda gũkwĩra. Mbarĩki nĩ ũkũ twambe ambao he twĩ off camera. Ĩĩ. Nĩguo rĩu menye Ĩĩ, kana. andũ nĩ megũthondeka mbeca mũno. Ĩ, Ĩĩ. nakĩo? Ĩĩ. Wow. Yes. Ndĩragũra kamacini ga gũthondeka maguta mau nĩ ũndũ maũndũ matiganĩte. Oh. Ĩĩ, rĩu Ah, ndigũkĩamba kũhanda. Niĩ ndĩrĩmagũragĩra rĩu kuma direct kuma mũgũnda. Okay. Yes. Niĩ nĩ ngũhanda. Making money Okay. when you are still investing. Wow. Yes. We want to promote our people. That is very nice. Yes, yes, That is very nice. Kũrĩa nakuo broti rĩ, twarĩ na phase 1, phase 2 and phase 3. Yes. Ĩtiguo? Phase 1 yagĩthirire. Phase 1 nĩ yathirire. Phase 2 nĩ kwĩnĩkĩrĩra inĩkĩrĩra. Phase 1 nĩ yathirire biũ. Phase 1 rĩ, phase 1 O ũguo na itherũ. ũngĩenda ka broti ya ndũngĩaga broti ya no ndĩrona. Eh, Ĩĩ. o ũguo. No mũndũ no akĩũrie broti ya ngiri kana kana gũkĩrĩ. I'm not sure. I'm not ĩrĩa njũĩ nĩ kwĩrĩkĩrĩra inĩkĩrĩra. Angĩkorwo phase 2 nĩ gũthira ĩrathira rĩ, na phase 2 nĩ 150 rĩ, Ĩĩ. 130 cash rĩ. And then quarter, that is 50 by 100. Eh? Quarter it is 200,000 Nĩguo. Cash, installment 250,000. Hamwe na title. Inclusive of title deed. Yes. All these prices are inclusive of title deed. Title deed, yes. Phase 3 nĩ rĩu wĩ bara-inĩ. Phase 3 nĩ bara-inĩ. Cio nĩ commercial. Quarter is 340. Quarter is 340. Yes. Kĩrĩa nĩ 180. 180. Nĩ 180. Yeah. Cash. Kĩrĩa gĩkomeire barabara. Ĩĩ. Ĩĩ, hamwe na Barabara. title. Yes. Wa! Atĩrĩrĩ, niĩ ona ndakĩmaka. Hi. Yaani andũ maikũrũkaga ũguo, ũgakora mũndũ nĩ oya ciake ta inya hau. Ĩĩ. Ye? Na we ũrĩ o hau mũrata wakwa. Hĩ. Mũndũ nĩ namba ya thimũ. Oya namba ĩno ya thimũ 0727 004455 0727 004455. Na nĩ njũĩ ona tũkiuga nĩ tũnine mĩeri mweri ũmwe, na ndiũĩ ndĩrauga mĩeri kĩ, tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra project ingĩ. Ĩĩ. Na director ndirona ta ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuga. Yes. No njugire Ngai arathime andũ aya no nawe Ngai akũrathime. Thank you. Niĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno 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 nĩ andũ arĩa marokire Dithemba na marathiĩ marakora mĩgũnda yao atĩ o ũrĩa twameragĩra haha. Actually mũndũ ũraigua mũndũ akwĩra o ũrĩa mwatangathaga Saimo, o ũrĩa muonanagia hatirĩ ũndũ mũhenanĩtie. Actually ũngĩraigire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ aramakire tũrahetũkire na ĩtagwo it was beyond expectation yake. Okay. Tondũ rĩmwe nĩ metigĩra gũkũ Kenya tondũ nĩ gwĩkagwo graphics mũno. Magacia tokorwo we ni oire gabica karĩa ka neighbor. Oh. Akĩigĩrĩra hau ũguo. Agĩthiĩ akĩhũra kũndũ kũngĩ na kũu. Na no ona rĩu akora nginya gate ti ya maigĩrĩra nĩ ĩho. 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 Barabara ciĩho. Barabara ĩho, mũgũnda ũhutĩtie bara. Nĩguo. Na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na andũ nĩ akenu mũno by the way. Nĩ tũkoragwo na tour twĩkaga. Nĩguo. Kũrĩ andũ a diaspora na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ tũmacerangagia. Actually mũndũ ũmwe twĩkaga twahingũra twacoka office twahingũra tũkĩnĩkĩria Dithemba nĩ gũtwara rĩngĩ andũ mĩgũnda-inĩ yao mone. Okay. Ĩĩ, makĩone ĩrĩ oho. By the way, do that. Nĩguo. Do that. Makona ĩrĩ oho. Ĩĩ, makona gũtirĩ mĩgũnda ĩyo ndĩarĩ yamaigĩrĩra. Na hĩndĩ ĩyo mena thĩtũ mũhuko. Ĩĩ, rĩu mathiĩ tũmatwara atua. Magathiĩ magakena. Ĩĩ, magathiĩ magakena mũno. So rĩrĩ ihinda rĩega mũno. Nĩguo. Na kũrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ niĩ ndĩkĩmendithirie ihinda rĩega gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩndacokia ngatho Saimo. Thank you mũno. Ngai wa akũrathime gwĩke wega. Amen, amen. Hamwe nawe. Naguo thamaki wa Ngai ndũkanehere igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Amen, amen. Na Ngai atũre akũiguĩrĩire tha. Tondũ thĩinĩ wa tha ciake nĩ kũrĩgĩa na ũhotani. Thĩinĩ wa tha ciake nĩ kũrĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo Kũgegio mũno thĩinĩ ciake thĩinĩ wa tha ciake nĩ kũrĩ na gũtũra mũno oro gũtũria muoyo mũno ũtũre wĩkene ũkenete nayo generation yaku ĩtũre ĩkenete nĩ ũndũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ko ndacokia ngatho nakĩo gĩthima gĩkĩ gĩtikanagia mũndũ kuma ona kũu angĩũka angĩgathugunda metha yothe mangĩgaikara mabange ũndũ ũcio makahĩtania thimũ citikanaingĩre. Disconnection. Yes, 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 yes. We declare that. Yes. In Jesus name. Ngai disconnect thimũ icio. Nĩguo. Halo, tunataka kwenda kufanya nini kwa Saimo? Kufanya nini? Hello. Halo. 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 We kwani na huko kwani unajifanyaje hapo? No mathiĩ kũria nĩ atĩrĩrĩ. Ĩ nĩ mũragethire gagathiĩ wega. Mbembe tũkagetha rĩ gagathiĩ wega. Nĩ tũrenda gũthiĩ halo. Ndirakoigua halo. Halo. Kawacenjia harĩa ũgũikarĩte. Abatabata hau rũgongo. Atĩrĩ nyina ũrĩa nĩ arokire nyina ũkuga nyina wao nĩ arokire. Arabu rĩu ngugaga atĩrĩ kũrĩa gwa halo. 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 Rĩu koguo nĩ rĩihoya rĩakwa nĩguo tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa e mũnyotu akanyotoka. Amen. Saimo nĩ thogora wa bata mũno naguo thogora ũyũ ũrotũrwo gĩkeno ĩno nguga o ta rwĩmbo rwa mũini mũrata witũ ndungata ya Ngai iginĩte ĩkauga atĩ narĩo ũndũ ũyũ ũtũre kĩririkano iga rĩtũre kĩririkano tondũ channel ndĩgatharĩka nake Ngai Ngai ndakana gũtũmĩre nginya etagwo atĩa guest wa matũhũhũ. Nĩguo. Ndakana gũtũmĩre guest wa matũhũhũ ndakana gũtũmĩre guest agatũma ũtũrendi na ũru. Nĩguo. Amen. Ndakana gũtũmĩre guest agatũma ũtũrendi na ũru na Ngai ona kũgĩkorwo mũndũ wĩnagĩte tũrĩa ihoro igĩkũnagwo nĩguo ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruben ateng'erire Jakubu agĩkora mũirĩtu ũmwe nĩenagĩte na akiuga atĩ niĩ mũtingĩnjeka tondũ nĩakuire ngai ng'eni ngai cia mama cia ithe akĩenda gũka gũcirehe mwena ũyũ ũngĩ nake Jakubu nginya akĩhĩta akiuga niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩene tũngĩkua na reke ngwĩre nĩ ũmenyaga madam ũcio ndakinyire etagwo Recho. Recho ndakinyire. Nĩguo. Nĩ Recho kana nĩ Lea? Nĩ Recho. It is Recho. Nĩ Recho. Recho ndakinyire. Recho nĩ Lea. Recho ndakinyire na hau nĩho twagire Benjamin. Nĩho twagire rũruka rwa Daudi. Nĩguo. Si Benjamin nĩ rũruka rwa Daudi? Yes. Yes, nĩho twagire Benjamin na and the rest. So Ngai mũndũ wothe angĩgatonya nĩguo ndakuga mũndũ wothe angĩgatonya kĩhingo-inĩ kĩrĩa thakame ya gatũrũme thakame ya Kristo ĩkanarify ũcio. Amen. Ĩgatũma ũru ũcio ũhuke ũthire ũhuke na ũthire nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo kũndũ gũkũ gũtikanatigwo maroho ma kwa ngoma. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thank you mũno Simon. Nĩguo. Mwaka ũyũ Ngai we muoyo akũige na wendo wake nĩguo na agũtongie mũno. Amen. Agũtongie mũno. Director reke tambe nyambe tap the anointing. Yes, yes, agũtongie mũno. Thank you mũno. Yes. Director nĩ ndathimithagia mũno no kanyendera maũndũ mega na nĩ ngenaga mũno tondũ reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩthũka rĩ nĩ ciugo cia tũnua twa andũ tondũ ta rĩu ũngĩtindaga na kũu bara na andũ wĩra wao no gũgũcast we ndũngĩteithĩka we ndũngĩ no rĩu no igua we twacemania nawe no kũnyendithĩria maũndũ mega no toguo ciugo njũru cikoragwo na impact ona ciugo njega noguo cikoragwo na impact tondũ Simon nĩtũmeranĩtie ngoro reke ngwĩre nĩguo I'm very choosy. I'm very funny. Nona ndira ngari ndĩrĩ ndĩtwarite ndĩronyika ta kĩrĩa ta mbogo ya ndwĩki nĩguo nĩ ngoro yakwa ndaicera nĩ kũmenya andũ nĩguo I'm very choosy nĩguo na nĩnyendagĩra andũ wega no nĩ nyendaga kwĩhitha nĩguo na tũgĩkaimĩra nayo ngoro icio rĩu ona tinie ndĩraria nĩguo tinie tondũ nĩtumĩranĩtie ngoro. You see, once you have a place in my heart na tondũ nĩngũhoyagĩra rĩ ta ihinda rĩ ndĩrakũhoera mũno my brother. By the way, I'm telling you the truth. Nĩguo tigana na ũndũ ũcio we mũroreri Owen rĩ no e hau list-inĩ tondũ Owen no ndakinyĩrĩirwo Owen aca nĩ mũkinyĩrĩre nĩ ndĩrenda ũrĩa waumire kwanyu tiguo ũyũ ũgacoka umire na magũrũ ũgathiĩ wĩkuĩte. Owen ndikenda ũkagĩa baithikiri no nĩngenda ũkagĩa kĩa Kia. Kĩhũndũka kwanyu. Ĩĩ. Nĩ ma. Especially mwaka ũyũ Oweni. Saimo no hoe mũno. Ngai ateithie Oweni ahote gwĩbanga. Nĩguo. Oweni thaburia, metha, iciko, na morĩrĩ tũtũraga tũcenjanagia nginya ũmũthĩ tũrĩ anene. Nĩguo. Na ndũkaĩre atĩ kũdesign mũno, nĩguo girlfriend megũka mũno. Tondũ ũrĩa megwĩka mokaga kũndũ na makarĩa fare, na ũmenye magacoka magathi kũngĩ. Tabora expense. Nitumie na aroka na Uber. Ũgatũma, of course. Ũgatũma matano. Na hĩndĩ ĩyo tiga tondũ abũtie kĩndũ kĩũru ta gũtũma ngiri no kũrĩ ta gĩtheri gĩa 30. Ningĩ kunya. Mwana wa kahĩ mathĩna marĩa onaga rĩ. Ũrangiuga ngĩkunya ndũmũ. Ndĩ narĩa. Ĩni. Yathi yarugaga turungi na mandathi. Yes. Yacoka yagũra kanyama ya mweterera. Wĩikarĩte hau na kanyatha nĩtũmire ngiri oke arĩe. Rĩu kumania na hau you shall be taking care. Njuĩrĩ, ndwara, karatwanga nĩ gekire atĩa, na nginya ũrĩte kake nginya mamu wao na sister yake. Tũbeci tũkũhota gũcokanĩrĩria Oweni rĩ, no tũtũme Dithemba. Ona ũrĩa kũinũkia girlfriend no kainũkia title, kainũkia kia. Girlfriend ũrainũkia. Aca, nĩ ti kũinũkia kainũkia. Nĩ Dithemba mũndũ yaga noti cia waganu ũrĩa wothe ekĩte. Ũgakora nĩwaihũrire na wathukathuka. Expenses. Ũgatara expenses. Nĩ ũgakorwo na kora waganu nĩ ũraingĩhire. Na ruo. Gũkĩra mawega. Gũkĩra mawega. Rĩu koguo nĩ ihoya rĩakwa, by the way, I'm genuinely praying for him. Nĩ ihoya rĩakwa. Nĩguo. Saimo mwanake ũyũ ndakanaume gũgũta anake arĩa angĩ. Mwanake ũyũ nĩ arĩ kĩo mũno. Nĩguo. Nĩ arĩ kĩo. By the way, let me tell you. Nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ, thĩinĩ ndiandĩkanĩte. But he's a good guy. Yes, he's a good. Kũrĩa kwĩna irema rĩ, ndũkonage. He's a good guy. Nĩgathĩrĩria mũno direct. No nĩguo. No, by the way, he's a good guy. Nĩguo. Reke ngũrwo Mũsaimo. Nĩ ndakoragwo nĩkĩ? With my observation. Owen nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩikara gũkũ atige nĩ edit nyamũ cia rũciũ na nĩ ci sawa na cingĩrĩa kwenditĩka no aratangĩka ona ĩkorwo nĩ ĩgũthiaga kwao ambĩtie gũthiĩ kwambe oke. Simon, let me tell you. Nĩguo. Ndiakorwo gũcenjia my brother, no ndakorwo nĩ Ngai akũrathime. Amen. Simon no arĩa mũno gũkũrĩha kĩrĩa gĩothe ũngĩenda no nĩ kũrĩ no na kawega, let me tell you, tegũrwo mo Simon. Niĩ ndarutaga wĩra ũrĩa arutaga. Nĩguo. Na ũtirĩ kĩrĩa ta kuona mũndũ ũrakũmatch. Very true. Because now you match the pressure. Very true. And that's the things that we usually look. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, he irathimo automatically. Na nĩkĩo wonaga, ta rĩu wowe no ũikare mũno, ũtarĩ kwanyu nĩ kũrwarĩtwo. Ndũkamake tondũ ndũramaruta kũrĩa gĩcagi-inĩ, tiga kũmaka. No ũtarĩ tũma mbia cia ndawa, nĩ wega ũyũ tu wĩkaga. That extra. Extra mile ĩyo, Simon tangĩhota gũkũrĩha. Very true. Na kandĩ nĩ ngũmĩra thimũ ũmũthĩ. Nĩ ngũmĩhe kĩndũ. Ona niĩ ngũherwo hau. Aca. Ũguo. Ndĩmĩraga rĩrĩa ũraruta wĩra rĩ, ruta wĩra tarĩ waku. O toguo ugire atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩkwĩhokera ngiri angĩkorwo ndũngĩhokeka na igana. Ũguo ona angĩkorwo ndũngĩhokeka na wĩra wene rĩ, Ngai agũkwĩhokera waku atĩ. Yes. Na hau nĩho andũ marigagwo. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte Simon rĩ, nĩ kwĩhoka twanehokerwo indo ciene. Nĩguo. Tũkĩruta ruo rũingĩ mũno. Rĩu tiga we ũrĩhagwo. My friend. No menya ithuĩ tũikaraga mĩeri ĩtatũ twarĩhwo, ũgaikara ĩtatũ, agakũrĩha ĩrĩa agagũtunya ũmwe, na hĩndĩ ĩyo ũgĩtunywo ũmwe rĩ, e mweri wa kana nuthu. Landlord. He handũ wahutia. Landlord. He handũ experience ĩte ũguo rĩa. Nĩngũkwĩra. He ngiri. Ya kĩ? He ngiri. Director. Simon he ngiri. Ya kĩ? Atia kũnjwo nĩ yake. Director mũndũ ndaitaga maĩ iria nawe atĩ gĩkuko yaku nĩko ka maĩ ũguo. He ngiri. No me mũndũ ũmwe erirwo kĩrĩa tũbagũ tũthiĩ hande harĩa ũmwe akiuga atĩ ona no woka mũno wanjĩra tũkahande. Okorwo ũngĩthiĩ kũhanda ta mbeũ he ngiri. Nĩngũikĩria. Aca njikĩrie Simon ngiri. Ndirĩ nayo cash. Njikĩrie 07. Nĩngũikĩria. Ikihaha korwo namba 0727. Nĩgetha mwĩrori one iruta marĩtwa makwa. Tiga kũhinyĩrĩria mwana wa ngoria. Simon. Nĩ wa ngoria direct. Amba ũhe ngiri. Ndĩgũkũne. Aca njikĩrie ngiri. Aca. Ũkĩũĩ tũtirĩ kĩrĩa. Nĩ sawa njikĩrie nĩkĩ? Nĩkĩ ũthumbũkirio? Mwĩroreri wakwa reke ngwĩre ũndũ. Nĩkĩ ũthumbũkirio ũũ? Director tiga kwenda. Nĩkĩ ũthumbũkire? Ũthumbũkire? Director nĩ arahinyĩrĩria na ti wega ũguo. Njikĩrie ngiri. Mwana niĩ ndĩ wa Ngoria director. Nacio ciana cia Ngoria nĩ ciroraga mũmĩrori. Rĩu rĩ, Ciana nĩ ũkuona thutha ũyũ. nĩ ndakena mũno director. Njikĩre he namba yakwa 0727. Nĩ ndĩ nayo. Ona ndigũikĩria he ĩyo. Oh. Ikĩria he ĩrĩa ĩtarĩ na andũ aingĩ. Ĩyo ndagũikĩria ngiri. Ndarigwo atĩrĩ, ndona message igĩrĩ. Oh. Nona nĩ yoka. Ti njoku ndĩra kũrora. Ĩ cio. Mbũgua. Atĩ ũrĩa waumire kwanyu tiguo we ũgacoka ĩ. Ah, Ngiri nĩ yake director. ngiri. Eh. Thank you mũno ndwa kũhe ngiri. Nĩ yake. Nayo ũkaheo mũno. Amen. Amen, amen. Thank you mũno. Na ndĩra kũhe ũrĩa ngiri. Ah, karĩ wakĩnjĩtia. Aca, ti ndagũ nĩ yakwa ndĩraruta. Akĩrĩ o ũndũ ũmwe. Aca. Ah, no kwanja ũratũma ndute igana. Ndute 10%. Ũrehe ngiri ĩyo we. Ndirathaka na. Yake. Yaku. Ĩ. Niĩ ndakũrwo he ngiri. Aye, na nĩ ũkũhe. Ĩ, reke- Mwĩroreri he ngiri. Reke ngũhe kĩndũ we. Mwĩroreri. Reke we ngũhe kĩndũ. Kĩ? No njega. Ndikũimba. Mwĩroreri he ngiri ndagũthaitha. Nacio na ũrĩa ndekwo haha. Eh, no ndĩ kai Ngai, oh, na mbia. aca. No kũhinyĩrĩria mwana wa mũthĩni haha. Ndĩra kũhe ũrĩa kĩrĩa. Nĩkĩ ini ũrĩa mĩrorire? Gũtũma wendi. We nĩ ira ngiri. Angĩkorwo we nĩ ũkwo thaa ici rĩ. Tanjĩra. Nĩ thaa cigana? Kĩ thaa ithano. Nĩ thaa ithano. We nĩ ira ngiri. Director ndũngĩka ũguo. Oe, No nĩ- ngũ-reverse. Ma no ngũ-reverse. Aha. Aca. Yake ndũhorere. Nĩ ndĩra-reverse. Nĩkĩ? Niĩ akĩrĩ nĩ wahe. Gũtirĩ. Ndũkarakare ndarathimwo. Ndako ũkawe nĩ ngũhe kĩndũ. 3,000. Eni. Wewe wacha ujinga. Leta hiyo. Guys, ah O wewe. Wacha hiyo. o o o Toka kwanza andũ makuone. eh Ah, 3,000 man. Eh. Owen. eh. Wewe turudishe mkono. Ithatũ. Kai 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 kai. Ithatũ. Hii, Usilie bro. Ithatũ. Usilie. Ũcio nĩwe Owen. Nĩwe producer witũ. Ithatũ. Ah, yani director man. Ũndũ ũreka Ithatũ mĩrathime. Eh, rĩu Wakĩhe ngiri ona ndatuga na nĩ kĩrathimo. ndwakembie kũhũra thimũ cia gwetha fomu ĩ. Mko wapi? Ndamwe cia kĩrathimo. Leo ndio nachafua meza mimi. Ndamwe cia kĩrathimo. Nĩguo. Ndũkanage ndũkananyihanyihĩrwo Amen. na ciringi ĩyo twarĩ kĩrathimo thĩinĩ wayo Amen. ĩgwĩkĩre wega Amen. ĩgũtongie mũno Nĩguo. na ĩkũhingũre mĩrango Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ni director toyo mwamuonire kũ. Ngai nĩ mwega. By the way, nĩwe mũndũ wa mbere kũhe kĩndũ mwaka ũyũ. Serious? You are very lucky. By the way, on a serious note, he's the first person Wow. kũhe kĩndũ mwaka ũyũ. Hey. Ngai akũrathime director. Amen. Nĩwĩkaga maũndũ mega. Nginya kũrĩhĩra andũ thukuru. Ĩĩ. Na reke ngwĩre, he hĩndĩ tũrahunjagia haha na mũhunjia ũngĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma maandĩko rĩ, andũ arĩa maririkanagwo mũno nĩ Ngai rĩ, nĩ arĩa mekaga ciĩko cia tha. Nĩ tũraroraga ũhoro wa Korinelio. Aririkanirwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa tha. Nĩ ũndũ wa kũheana. Nĩ tũraroraga ũhoro wa ũyũ watumagĩra andũ tũburana. Ĩĩ, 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 ĩĩ. Onake aririkanirwo na ũndũ wa ciĩko cia tha. Ona ũrĩa ĩ nginya Juthubu rĩ, is a man of etagwo atĩa coat etagwo atĩa gakĩrĩa kau rwĩmbo nĩ rũrĩ mũno agĩtumagĩra ithe kĩrĩa tũbu kagoti. Yes. You see? Yes. Ũguo ciĩko icio wĩkaga, ciĩko icio cihutagia ngoro ya Ngai. Amen. Na angĩkorwo he ũndũ Ngai atĩĩte nendete ma ona nĩguo tũraugaga ona ti magongona, ti atĩ nĩ gũthiĩ kũruta magongona, ti atĩ nĩ gũthiĩ kwĩhinga thikũ bote ta ciĩko ta icio, nawe wahutia ngoro ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũtakandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩgũtũra rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Amen. Rĩrĩa wathiĩ tu kũhoya, ĩ Ngai nĩ ũrona ũrĩa kũhana, Ngai akaigua nũ ũcio ũrahoya karĩ kahũra mũndũ ũyũ ekĩte ũndũ mũna. Nĩ ũrĩ wathoma ũhoro wa Moridekai Ĩĩ. ũrĩa ekĩte Ĩ, wega ĩ. mũthamaki, na ithuĩ onake to wega ekĩte. Ĩĩ. Na mũthenya ũrĩa Moridekai arĩ aninwo, mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Ĩĩ. Ĩ, Kwanja agĩũkĩra o ũguo akiuga ta agĩtia ibuku rĩa kĩririkano nĩguo akĩguũria Akiona ĩ mũndũ ũyũ Mũndũ wanjĩkĩte wega. Mũndũ ũyũ arĩhirwo na kĩ? The same with Joseph. Ĩ. Joseph kandano maikara nayo njera rĩ. I mean, ũngĩgakinya kũndũ kũrĩa ũka By the way. Ũkaririkania mũthamaki. Ndataũrĩte kĩroto. Nake Ngai agĩtũma mũthamaki arote. Kĩndũ gĩtangĩtaũrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Saimo, ngerwo kũhe kĩ idea. Amen. Gĩtarĩ mũndũ ũngĩ. Very true. Nawe ngũkũhoera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ waneka wega mũno na waneka andũ aingĩ wega rĩ. Amen. Ngai atũmage andũ makorwo nĩ toro. Mũndũ agathiĩ akagũra ibuku ũguo akarigwo atĩ tondũ kahũra nĩ anjĩkire wega rĩ. Nĩkĩ ndamwĩkĩire? Ndũĩ wanyita? Nĩkĩ ndamwĩkĩire? Agakora hatirĩ ũndũ agwĩkĩire. Agoka na kĩũndũ. Yeah. Ngakora mũgũnda nĩ wathira. In Jesus name. Amen. Na gũtirĩ hĩndĩ ma ũngĩka wega. Na nĩ njugaga ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka wega maũru makume thutha. Aca. Weka wega mawega makumaga thutha. Ngai twakeherithanio. Nĩ ma. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na agũtũrie. Amen. Na akũhe ũgĩ wa kũhota gũtwara kambuni. Tondũ niĩ nĩ ngoragwo na iroto nene mũno cia kambuni ĩno na nĩ njũĩ. I know you are. Nĩ njũĩ meciria maku nĩ very wide. Ngai arotũma iroto ciaku cikinyanĩre. Yes. Na kĩrĩa gĩothe wamũhoya ndakanakũime. Amen. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga Ngai. Na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Piũ. Angĩaga gũkũigua rĩ, nĩ haha hangĩ ũngĩthiĩ? Hatirĩ. Hatirĩ. Ngai arokũheaga, agagwĩka wega. Amen. Agakũhe idea. Na kambuni ĩno ĩtũre mũno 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 mũno. Nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ. Ona mũndũ kuma rũraya kana kuma Gulf, agakora atĩ mburoti yake ĩ hau. Na ndanatunywo. Na taito yake ĩ hau. Ũndũ ũcio nĩ wĩiganĩte Ngai akũrathime. Amen. Tondũ andũ manarĩrio. Ĩ, piũ. Na rĩu ona nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ kwaria. No ũngĩrora kambuni iria cianarĩria andũ ciĩkũ? Aziko. Nĩ ũndũ wa maithori ma andũ. Na o toguo maithori ma andũ mangĩtũma kambuni ĩthire rĩ, na ndirakĩhoera kambuni ũru rĩ, gĩkeno kĩu andũ makenaga nĩ ũndũ wa kambuni ĩno. Ĩrotũra na ĩthiĩ haraya. Amen. In Jesus name. Amen. Kwenda tũrĩkĩrie hau director. Thank you mũno. Na wa eroreri Ngai wa marathime ameke wega, amatongie mũno me mabũrũri macio. Amen. Na mũtikanacoke mũithandũkũ na Ngai wa mwĩke wega. Na mũrikanage kũ-invest. Mũrikane gũcokia mbeca gũkũ mũciĩ. Amen. Haya Saimo ndĩna testimony. Testimony ndikwenda kũhingĩrĩria tũkiumĩra. Okay. Ya one of the clients watũmĩte mbeca ciake. Cikĩhĩngĩcana. Okay. Cikĩthiĩ ne bengi nĩ intermediary. Nĩ hena intermediary bank koguo ĩna bengi ta ithatũ na ĩrĩ nja wa bũrũri. Na Saimo mbeca icio nĩ cikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ. But I thank God today. Okay. Because prayer moves. Toguo uga ũhoro wĩgiĩ mahoya. Ngai nĩ araiguire ihoya tondũ tũrageretie na njĩra ciothe. Tondũ nginya andũ acio nĩ maraugire nĩ kũrĩ Ngai. O acio na matiĩtĩkĩtie Ngai. A bengi ĩyo. Nĩ maraugire nĩ kũrĩ Ngai. Wa? Tondũ nĩ ciracokire. Ciracokire. Glory to God. So ũndũ ũcio gwata customer acio ndaiga ndaririkana aya nĩ andũ a bata mũno. Mũrĩ a bata na Ngai mũrathime. Ĩyo nĩ advantage ya kũrutithania wĩra na andũ mehokete Ngai. Na andũ mahoyaga Ngai. Kĩndũ gĩaku gĩtingĩũra. Indo cianyu citikora gũkũ tondũ nĩ twĩhokete Ngai na nĩ tũhoyaga Ngai. God bless you so much. Ngai amũrathime. Maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩhoya Ngai mwaka ũyũ, Ngai arokũhingĩria. Nawe ti atĩ nĩ ũhoya ũcoke ũthiĩ na kũu rĩu ũkorũre. Nĩ wĩikare raini-inĩ ya Ngai na ũtwarane na Ngai. Na Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũconora. Amen. Dithemba haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makaruta mawĩra. Maugage na director na Saimo nĩ matwĩrire. Na Ngai nĩ ekĩte. God bless you so much. We love you so much. Thank you. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka 5 kuma Masinga Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 230,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 250,000. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.